rwimbo-inĩ rũrũ. Gaturume ka ũthingu ndũngĩiganĩra rwimbo-inĩ rũrũ, ndũngĩiganĩra thĩ ĩno tũtũũraga, ndũngĩiganĩra Jehova ona mĩtũrĩre-inĩ itũ. No tũkũheire ngoro citũ kũrĩa ũngĩikara tondũ wĩ Roho Mwathani. We nĩwe Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru. Na rĩu nĩtuoka mbere yaku tũkehera meka na mahĩtia, tũkinyĩria tha ciaku ithuĩ na thikĩrĩria ya Jehova tondũ twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, narĩo rĩtwa rĩaku rĩambarario na rĩtĩo na rĩgocwo. Twagũthaitha reke igũrũ rĩhingũke nĩ tondũ wa igũrũ mĩtũrĩre itũ, na wĩtĩkĩre kuohora andũ aku thĩinĩ wa ũkombo-inĩ, wĩtĩkĩre kũmaruta njera ĩrĩa matũũraga, na wĩtĩkĩre kũmahanda mũthenya wa ũmũthĩ. Twahoera ũmwe witũ nginya producer othe Mwathani, ona mĩtambo na indo ciothe kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku. Wĩteithie na ũgocwo tondũ wĩ Ngai, na ithuĩ tũhũthĩre ta indo ciaku cia wĩra nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkĩrĩrwo. Na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa Mũrũ Jesũ Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo tũhoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Wow, thank you so much. Murari wa Farodhi wa Thayo TV. Muthenya wa Friday, mweri wa June tariki 3 haria hothe uri Kenya, nja wa bururi na tuturi tuothe twa thino haria uratwamukira, tugacokia ngatho na tugakugeithia rucini na miaraho eno na hwaini kuringana na haria uri. Ngatho nyingi muno makiria. Na by the way, nyambe njokie ngatho kuri andu aria othe manjikiirie kura, na ngohoka no rathi na mbere na kunjikiria kura tondu thiko nacio ndiraciria deadline tariki 7 mweri wa June, na koguo we utanjikiirie kura mani ndi wetereire ki, we utanjikiirie kura ndi wetereire ki. Thi haria thimu-ini yaku tondu ni nominated ni andu maretwo Mururi Gospel Awards na thĩinĩ wa category ya the best digital personality of the year. Kunjikiria kura ni raithi, urahinya *483 *733 hash *483 *733 hash. With your code wekire 702301 702-301. Regane *483 *483 hash. With your code wekire 702-301. Ukoro ujikirie kura duike the best digital personality of the year thĩinĩ wa Mururi Gospel Awards. Nigikeno tũngĩiyũkia hotani ũyũ tondu ndayũkia hotani onawe ũkĩrĩ mũhotani. Na nigetha ngakukaribicire Pastor Ngaruiya, nguririkanie kuria ndigwiciria ndonete andu makenete githemba, ndonire andu makenete muthenya ucio, ona angi matoirie history. By the way, fact turari na sister Nancy, sister in law Nancy tago Josephine uria niwe atumite kuria twari na mwanake wa mundu gwitwo Fresha na ari angi riu koguo na ingi muno. By the way, aria twahotire gutungana na okuria na until today ona mundu agikwandikira gikeno kiria ari nakio muthenya ucio, na thank you ni andu kugundua ati gutire handu tangigithia mugunda haria tukinyete thiini wa Kenya. Bata ni ukorwo na that legal document title deed, na andu ni metikirite kuigithia ona mwako wa ithurano andu no maraigithia tondu ithuĩ tũtiracagũrwo, aca ithuĩ nĩ twĩ mahoya-inĩ ithuĩ baitha ithuĩ nĩ kũhoera bũrũri. Rĩu koguo rĩ hena handũ hangĩ tũragwetheire harĩa matu haretwo Kisauni, na thengio mũno tondũ phase 1 nĩ gũthirirĩkĩra ĩrathirirĩkĩra. In fact ndika ndĩna mabu haha. Phase 1 nĩ kũmiugĩra tũramiugĩra ũhoro ya Miami Gardens, na koguo by the way phase 1 nĩ kũmiugĩra tũramiugĩra ũhoro etigarĩte protein, na no nyende onawe book kĩeha thĩinĩ wa phase 1. na ndika nĩ ũramenya phase 1 nĩho hena mũgũnda wa children's home ũrĩa Pastor Ngaruiya arahirwo nĩ Mr. Maina, na nĩ mũgũnda wa ĩka ng'ima. Rĩu koguo aikono wende kũrigania na children's home ĩyo o hau children's home gukorwo giakwo, aikono wende kurigania nayo ndio kwaria na niĩ nigetha ngutumire mafu haria ukuona makite na buru umenya hau neho children's home iri, na koguo aikono wende kurigania mwana uyu kana mwana uyu ungi weri gukorwo kuhereirie ciana sawa sawa. Koguo ri Miami Gardens ino turendia 250 cash, installment ni 280, deposit ni ciringi 50 icio ingĩrehe kwa ihinda rĩa mĩeri 3, na no wega gukuririkania 250 cash no hote gukorwo ugiciriha na mweri mugima. Turakwe ihinda rĩa mweri mugima kuriha cash, nitwe mutumire wanyu wa mbeca ni uri tisho, koguo ngihota gwika ate gwa kirega. Ndika ndiramenya mbeca icio ni inclusive
Decision inclusive of title deed. Decision inclusive of title deed. Na koguo ndurabatara gutinda ati ukiruta mbeca ingi cia title deed we gukorwo wi sawa. No gaguririkanie wona wagura buroti nya ndiraingira thiini wa kirabu twahingurire kiretwo Daya Miami VIP Club. Kiria wagirirwo ni gukorwo ati wagura buroti nya ndio no kidora. He buroti ra mahaha thi. Oh. Yeah. Kwa sasa. Bado. Yeah. Okay. Haya. Okay, good. Twacokereria oro ringi. Ciria hoima na gathina ka mitambo. Ndreciria ma engineer maitu ni maceka. Oh wow. Kuma na gathina okanini ka mitambo. Ndirehoka ni gacokereria ni megutwira. Aiko ni gacokereria twire nigetha tumenye maundu mothe riu me sawa. Na poleni ni undu wa gathina kau kanini ka mitambo. Ni acoka. We uranjira ni ora. Ni oka riu. Twire nigetha tukiarie mitambo ikuo. Yes, wici mitambo ndenda kuigua kiguo ta siasa. Ndia kuigua kiguo na kimwe. Are we good now? Sauti imerudi. Good, ndio hii sawa. Riko gwari nyuma kuri Daya Miami VIP Club ni hoguga ati ungigura buroti inya ni ukurongererwo kingi free na horo cio gakorwo rimwe kugwe kono wende kuigithia kuria matu handu eta ukisaundi kundu kwina mai na thitima ni batu mundu wi hakuhi na shopping center uhakanitio kuri shopping center ni kanitha wa Redeemed Gospel wa kanitha-ini wa Redeemed wacoka he mugundo uyu turendia urendio 250 cash installment 280 deposit ni 350 shigiri hena mieri 3 na no ga gukuririkania thogora ucio ni inclusive of title deed guku kwina mai na thitima hena dispensary hau hena high school hau shopping center ndikire hau kuma Rami-ini guka haha ni between 6.5 to 7 kilometers between 6.5 to 7 kilometers kuma Rami-ini haria hena Rami sawa sawa koguo ni handu hega ni handu accessible na ni all time weather roads koguo hane handu hega haku kuigithia ndenda wena beno nigetha tuhurire kana uke inbox wikirio mafu 0798 008 008 kana Mr. Maina 0720 203 721 0720 203 721 nigetha uke wigithia Miami Gardens phase 1 negothire rathira ndukae kuhetukwo ni phase 1 na muno makirio no ngenda kuigithia hakuhe na children's home iria gwakwo ni Pastor Ngaruiya mugunda-ini uria raheirwo thiini wa mugunda ucio wa eka ngima wa gwakira children's home kurigania na ciana na ucio ngoro ri mwega na ni kundu ungiaka na wikare ono kira ndonire ri ni mwakiro wa kuhotha tondu muthanga nduri na goro ndirigirwo atiriri muthanga nduri na goro ithuĩ karenditi moka kwĩrĩhĩria na ithuĩ muthanga ni muingi yes karibu sana muhoke kubana sifa sana amen ngoro yaku ni acoka thi anya ujerete ukanjaga hey anyway Ngai tu ni mwihokeku yes
na ndimuhonoku Jesu ni mwathani. Amen. Nyambe njokerie Ngai ngatho nginya ni andu aria twari nao kuria kundu gitagwo Maridi na maracoka maroka gitengereire muthenya wa deliverance service. God bless you so much. Okay. It is a great honor. You are blessed of the Lord. Na kuruta woira uria Ngai amwikire aria ma ona mwanake uria warire proti na ciringi 2,000 turari nao muthenya wa ira na Ngai amarathime muno na Ngai akinyaniria maundu mothe barothi muthenya wa mothe twina kesha nene na muthenya wa Sunday ne tugakorwo na igongona inene muno na children home ona ko ndikahota gukua ciana ndagakoria ni ngarama nene muno gukua ciana ici koguo ndahota gukua ciana igana rimwe iria tugathoma nacio kuma guku tuthome nacio gwitu kanitha-ini na tugakorwo na igongona koguo kanyitanira na ithu igongona ria Sunday hamwe na children home ya by grace na nejene tukarathimo hamwe na Ngai witu amwike maundu mega na mukinyeria maundu motugi na muri abata Ngai amwike maundu mega theini wa ritwa ria Jesu. Aria maranjuria kanitha ugicia kuri andu matafuataga muno kanitha witu koragwo behind the Eastmart supermarket kurigania na mukawa wa Nini Mall Hotel. Ugera gutukinyana namba ya thimu ni 0710 180 200. Wenda kunyita secretary witu ni 0799 04 0631 na Ngai witu ni agukurathima na gwika maundu mega. God bless you so much. Wow. Na magikenda ri o mitambo-ini ino ya YouTube no athi ukihinguraga maitho ndina Pastor Ngaruiya YouTube no tukinyania hau kana Facebook na Ngai witu ni akomeka maundu mega. Yeah, to God be the glory. Good. No turahwera bururi nigetha tukona uigirereki na tukorwo na tha cia mutharaba ni tondu wa maundu maya no me kigo ke uhoro uyu wa githurano uraringana na mweri uria tumenyaga ni ugwati theini wa Kenya mweri wa dedicateirwo ngoma kana wana kona iku ugra president yothe kana deputy president kana andu aria mana kwa mega to nginya ma CS na accident iria cione kana mashukuru kuhiana ki ciothe ni mweri wa 8 na so ni wega twoere undu uyu na njira igwete na ngati yangi ni tondu wa wihokeku wake na ni tondu wa utugi wake no umuthi ndinoka kwaria horo wa bururi kana maundu maingi ndoka kwaria kindu gitagwo dealing with the satanic altars kudiru na altars cietawate magongona magoma tondu ni tuunjagiria andu horo wa magongona no tutire twamonia horo wa kudiru namo. And when God gave me this message, I would like to share jaria na githwairi na gikoyo na githongo oria ngutukanio muthi nigetha tuhote ku understand tondu njui ni ukuhota guteithia andu ringi matana menya ruga ino yitu na nigetha mahote kurwana kindu gitagwo satanic altars na tondu tukoretwo tukiaria maundu maria makoraga andu maundu maingi na ni tukoretwo twika deliverance theini wa kanitha nikio tuoka guku muthenya wa umuthi to deal with the satanic altar theini wa ritwa ria Jesu na turenda kwaria kuma umuthi theini wa kigongona-ini giki tondu twi kigongona-ini kia Ngai magongona mothe mambarariirio ngoma iguru ya family citu kana bururi kana maritwa maitu kana kuria guothe maritwa maitu maciana citu na miturire itu maratamuko magongona-ini ma ngoma today turenda kwaria horo wa Jeremia wa imwe kurutia mwari wa 10 Ngai arire Jeremia see ye today I appointed you over the nation over the kingdom to pull down to break down to overthrow and to destroy and to build and to plant kugo faruthi ngwire atiriri uthamaki no wa Ngai na wa ngoma guothe kuuthagira kindu gitagwo kigongona na kigongona ni o maro matunganagira kigongona ni o spirit ndakwirire atiriri ona ndagikeno faruthi ungicunga tha ici your spirit ndikomaga warora maundu mothe memekekaga thi ino either ni kwa Ngai kana kwa ngoma na kigongona giothe ndakwirire ni kiriaga na ni kinyuaga na ni kwikiria gi sustainaga kigongona ona horo ma maundu maya tungaga maruta ma muci it is an altars ni magongona niki gituma mari andu taru faruthi ungikungia wara tha ici nituge uradora kwa wa Ngaruiya ngungia wara tondu ni atiriri ugithi kurengera ukienda kana kugeri mari utwaraga ndurume njikure ndaugite hindi wengi nawe ngingima ungithi ukurani uguo na wi mono kuri ni ukoraga indo ici ni irakuri tondu he uria kigongona kiu kiarikaniirwo na nikio igwa ndungiruta indo iria gogu atarutire na ndungikiria ndungiuga atiriri tondu mutongu ri ketothere mena ndimwongerere ya ndauga ndimwongerere ugithukia ugikora ciana ni ciambi guthuka ugikora mwana ni ambi gutwika cheese ugikora mwana ni atwika ni ambi kugwa tarundi aria mundu ungi atiriri okete deliverance ko jia ciana ciake ni iragwa ndamwira ndenda ndathi kumuhoera Ngai aranjia atige kumuhoera ona arigirwo niki tondu ndio njugite I command na nima andu aria othe urehete guku ri jana nilikuwa na watu wengi na Sunday
ona mwire tu witu murata witu uria nginya Sunday ni okete gucokia ngatho and God bless her nangi mundu cio hindi arokira aje mwanake agwaga hindi ngithi gukuma ngoma hindi ujugite we nimekuharibu wewe pepe ngai akeje no ndaiguira thauti aje nyamaza ebu muulize arudi niguo ndamuririe atiriri itheko ithe aruta wira na itawatia Mombasa Cement nikuo arutaga sawa sawa ni mwarashiri ni twarashiri na mukirekia we nama ngimwira thiu unjukire na muthuri waku akeje pastor wa ndagetika imoke Sunday ngimwira not a matter of pastor okay ndukajenda thukiri kanitha hindi iyo ndamwira ati ukwenda mutaitheke kana pastor wanyu ndagetikira Sunday ngimwira nie gukona ndigiragia shirika tondu gutire wakwa ndarehire kanitha moka ri ndoririo muthuri maita meri ndenda unjire tu urwario wa ngoro yaku no theru wa ngoro yaku unjire atiriri no araceirio uyu no araciri no kirekia ngimira njirama akeje tu omekire tondu uria gwataritwo ukiri mathira makiburuka mabruko guori ru maundu maria nimo mararia mwana uriku ngimira tu please tathie kwa mutumia na mutheria maundu mothe and then muka mucokerie ngai ngatho and this time mwana ucio ndari aragwa na uyu niki ni mweri wa keri tondu he maundu twagirire ku understand about an altar na kigongona giothe gikiega kana gikiuru giothe nikiaragi nikiriaga na nikinyuaga na ni wega kumenya niki wira wa kigongona na wira uria kirutaga na maundu maria matumaga ngoma abarari kigongona tondu ngoma ni okiambiriria ngai arikuo na ngai awakaga na an altar na kuguo ngoma ni nigetha ngai amutoria huthagira kigongona na kuguo nikio ngoma akona magongona maingi make na nikio tugire hindi ingi wiki na turaingira ni turagukorwo thiini wa barothi Facebook tukiariria kindu gitagwo nigetha twata kumenya kindu gitagwo metagwo ati anabii maheni divination. Who is the diviner? Nigetha hote kumenya diviner no menye uria diviner ka family no uria mahotaga gukontrol undu no uria mahotaga kumenya kwanyu kwina ndungu no uria mahotaga kumenya kwanyu mutie kintiona no uria mahotaga kumenya no murwaru kwanyu na we ukauga ni ngai no ti ngai ukoragwo akimwariria etagwo familiar spirit na familiar spirit ogithama thini wa act ni ukohota kumeta uko no rudino ka kwaria horo wa diviner next week ni gutwaria horo wa diviners nigetha ndoa mahota gukurana ati ona ingioka haha mitambo-ini ni ukumenya pastor Ngaruiya ni diviner ona ingioka gukuhora gwaku ni ukumenya ndi diviner na uria ngugutariria na ngukwira ukumenya ni diviner after besha na after kunyenderia guoya nigetha oe kiria arenda kuoya ari kaninani thini wa muturira wakwa no riu turenda kwaria uhoro wa kigongona kia ngai na ngai ndacukaga handu hothe ngai ahana ndege ngai ndacukaga kundu guothe akora no nginya uharĩrĩrie ngai kigongona thĩinĩ wa muturire waku ndege ĩyo everywhere no harĩa yũmbaga nĩ harĩa harĩrĩirio koguo kigongona kĩrĩa tũharagĩrĩria na kigongona kĩrĩa tũthondekaga na kigongona kĩrĩa twĩkĩraga nĩkĩo gĩtũmaga ngai acuke kana age gũcuka nake ngoma ũrĩ wakora mũganga akĩganga na barabara no ungĩkorwo mũganga akwĩraga atĩrĩ please harĩa twakinya ĩtĩkĩra gũka na nĩkĩo koraga wanatibu nguvu hizi na wanakwambia ufike mahali fulani matingĩgũthondekera handũ na wakinya kĩgongona-inĩ kĩao wa mbere magwĩkĩraga indo cia gũkuguoyohia nĩgetha ũhingũre mũrango tondũ Biblia yugaga guoya nĩ iherithia kuma kwa ngoma ũguo nĩguo Biblia yugĩte koguo no nginya meke maũndũ meke kadabra makandũke ũigue maruta gĩthauti kĩngĩ nĩgetha makinye handũ ũigue guoya ũhingũre ngoro warĩkia kũigua guoya na nĩkĩo igua andũ makiuga nĩ marakorwo na nĩkĩo igua andũ makiuga atĩ nĩ makorirwo barothi nĩ hana mbere ya ngai nĩ gũkirwo tondu riu ri guoya nĩ iherithia kuma kwĩ ngoma na hano andũ aingĩ maingĩrĩire thĩinĩ wa kombo hano andũ aingĩ maingĩrĩire thĩinĩ wa njera hatarĩ kũmenya gĩtũmi kĩa ngoma arehe kĩgongona tondu nĩoĩ oka ngoma ndwĩmwĩtĩkĩra oka ngoma nĩ ũkũmũkũrana oke ngoma nĩ ũkũhota kũmenya mũndũ ũyũ nĩ ngoma na ndigwĩtĩkĩra ũhoro wake koguo kĩrĩkaga nĩ kwambararia altars in the family na rĩkĩrĩria kwambararia kĩgongona rĩ aingĩragia family thĩinĩ wa category kana thĩinĩ wa plan ĩrĩa arenda na ndendaga kũmenya kana wĩ bishop ndendaga kũmenya kana wĩ cardinal ndendaga kũmenya kĩrĩa okaga kũrehe maũndũ a demonic pattern in the family
Ni amenyaga anyita family no akume control to the fourth generation. Ngai yokwega atiriri ati ningakinyeria waganu wa maithe ruciaro wa gatatu na rwa kana. Kugo kama ni amenyaga at least an altar to the satanic altar in the family or in the company or in the church or in the city. Ni amenyaga doka kunyita itora riri, doka kunyita mucio, doka go control ciana cia mucio, kana doka go control ciana ke kana ciana cia iretu. Na ni wa Ngai mare milioni gutaruka na kero na thini wa ungitothomera thini wa 1 King chapter 18 na kitabu gwote na tondu scripture igitoguthoma 1 King chapter 18 Ngai akira Elijah umare ukeruthu othi ugatungana na Ahab akimwira Ahab ni akonjuraga. Ngai akimwira no uramba gutungana na Obadia, watungana na Obadia umutume kwa Ahab wire Ahab na nabii yake tutungane kirima-ini gia Karimeli. Oko ni Jehova no etogo tungata na ngiko niwe Ngai no etogo tungata. Ngai nioi the power ona ndwambari ni moi hinya wa kigongona nike matabishanire na mundu ugitwa Elisha maugire reke tuthie nigetha tutungane kuria kirima-ini gia Karimeli. Na reke onaga thaa ici gutire ngomo retekeria andu mathi kanitha-ini. Aca ona maenda kumahora Pastor Ngaruiya ni ukuhora na ndiegwe kuhora thimu-ini ni uru no ngona ndarenda ugukorwo na kindu gitagwo an altar that will control the family. Na ni amenyaga ati kigongona kiria handa family no nemetuma etore igombo, etore na maithori, etore na kiha, etore na ruo ginya akahukia ginya wa mwisho. Na tuona Ngai tondu wa gutira kigongona akira Elijah erando tondu Ngai no tu akuga riri ukahabu athiore mutwe na mutwe wa Ahabu anyite mundu ugwitwo Jezebel au na ngongo na ugia thiko. No tondu matuini ni kuri protocol na protocol ile Ngai ahuthagira ni cia kigongona githeru na kengoma eka kindu gitagwo counterfeit things. Amenya Ngai amutoreri kigongona-ini ongira kwa hindi ya Musa agoithia miti tuganga twa Farao tugekate everything there is a counterfeit. Ngai akira Musa Elijah ira munabii ucio Ahabu tutungane kirima-ini ni kuri mathaa maria marutagwo igongona. Elijah akira nabii Abari abai mwe mahinda manyu na kwa jana mathirikagia no myariaga kwa maharia no kuri go Kristo farothi twagiriye gwika guthirikagia ngoma nduri na bara ukamwira we ngoma ikore ureka. Na Biblia iraga atiriri makinya hau ri Elijah ke my first priority nginya mathirikagia kimwiraga anira imegetoro. Biblia iraga mete magaga miri yao yurage thakame makirutira Ngai cio magongona no Ngai ndigana kumeteka. Elijah ke makungia wara wa Ngai amakungia wara wa Ngai ri akiuga kigongona giake kiigo mahiga 12 marugamirire muhiga 12 ya Israeli. Number 2 akiuga mkoitiriria mai omecirie goitiriria mai niguo wega tondu ngo ici tigweka atia no mai mesemburaga life of God muoyo. Na Biblia iko gwakinya mathaa maria marutagwo igongona Musa mundu ugitwo Elijah akirugama akiuga ko ni Jehova tugutungata umuthi ni agicokia mwaki no ngiko ni Bari. Na Biblia agitana na iguru mwaki ugishuka na hindi mwaki wa chini ugishuka kigongona makinyita anabii Abari 400 makimora hindi mamoragire ngithoma 1 King chapter 19 verse 1 domiriri igikinyara Jezebel akirwo uri Elijah ugire ekire nake Jezebel akiuga agitumana kwa Elisha akimwira ndiumwire Ngai ciakwa irothura na cithore muno makiria angikondi igweka uria wekire anabii aya ohoro wa kigongona tondu mundu gwitwo Jezebel nioi kigongona kiria bararitie kiagiriire go control everyone in the nation. Alikaona all the politicians ona era maingira thini wa magongona maingi makinya ni hindi taru kuri mageretie maratumire maragereire wabici nene aria magathoma na ithuĩ Sunday na rabidi nginya njire ndimonoku tondu ndietĩkagĩria politician kuhaica thini wa kigongona. No riu cianjire ni njui ni athondekete micemanio ona ya bishop ni anahariria micemanio ya Makariuki ya Rai Gitengera na riu arathaitha ana aranjira na ndauro ni bishop ngiaranjira ndaguthaitha witikirie mundu ucio agathoma kwanyu Sunday. Riu hane tugetha tumenye atiriri tungimenya ati ya family kwina satanic altar tondu wa mbere no nginya twambe tumenye either in the family or the city or the land or the society kwina satanic altar. Number 1 ni wira wake wogona ni go control na rike wana ya nginya guko China maka barabara no nginya make monument kana mathinje na maitetha kama barabara
Marikia gwĩka nĩ mamenyaga there is an altar marries into that road. So no nginya wambe umenye satanic altar yambaragio nĩ tondũ wa control family. A control of family nĩgetha ĩmĩingĩrie in a certain pattern. Ĩmĩingĩrie thĩinĩ wa pattern thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ. Na thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ arĩa maraingĩra. Na nĩngwenda gũkuonia andũ mehokete Ngai. Andũ maratwarana na Ngai. Andũ mameranĩtie Ngai na ngoro na Ngai. No nĩ maremirwo nĩ gũcugurĩkĩra kĩndũ gĩtagwo satanic altar in their family. Farothi ndũkanatishwo nĩ Pastor Ngaruiya. Okorwo kwĩna kĩgongona gĩatharia kwao makũhunjia arĩkia oneka mũcirika gathaka. Akera no akimenya ndũgĩũka ngũgũrĩre cai tondũ ndĩracopotaga ministry rĩngĩ. Rĩu ũkũigua twaingĩria rumu 203. Ti kwenda? Onokorwo ngũtongoria njĩkĩrĩte gĩthii na njĩkĩre ngaoni ĩkinyĩte ha na ĩkorwo ya white. Na nĩ njĩraga andũ ti andũ othe mahakagwo maguta. Kamũhiũ akĩte andũ maguta. Mũcirika mũndũ maranjĩria atĩrĩ, "Pastor gũkũ gwaku ndwĩka andũ deliverance na maguta." Ndamwĩra atakĩrĩ deliverance maguta makũraga andũ. Akĩrĩra kama ya Kristo. Farothi tha icio ngĩkorwo na roho wa thenge ngwake maguta ũgũkorwo wĩgĩtharia anointed. Ũrĩthia gũcogothangia mũtumia David agakũhe smile. Kamũri-inĩ kĩkĩru Ngai ndaigua ndakwenda. Na ti kwenda nĩ anointing kuma mwena ũrĩa ũngĩ. Na rĩho ngwĩraga wa mbere mũtungatĩri ũrĩa gũtungatagĩra. Biblia inauga thĩinĩ wa Isaia 51 from verse 1 nĩtwathomire nawe hĩndĩ ĩngĩ. Yuga atĩrĩrĩ, thikĩrĩriai inyuĩ mũrongoragia Jehova na mũmathagia maũndũ mothingu. Twĩriai kĩhumo kĩanyu kware na ihiga rĩrĩa mwacũhirio thĩinĩ warĩo. Nĩkĩo kĩratũma Biblia yuge ũguo. Na ndĩrĩ na bata na andũ arĩa matarĩ ahonoku. Ĩrarĩria andũ arĩa ahonoku. Ĩkamera thikĩrĩriai inyuĩ mũmathagia Jehova na mũrongoragia maũndũ mothingu. Twĩriai kĩhumo kĩanyu kũrĩa mwaumire. Ihiga rĩrĩa mwacũhirio na kware. Nĩ oheanaga rũgano na Farothi. Ndio warwara rĩ mwarorire kware ihiga. Mũcoka mũgĩthiĩ nginya gwĩ kware kwĩ guka wanyu. Tarũ ithuĩ he ũndũ ndĩrire baba. Ndĩakaroria baba ndĩamwĩra mũthee. He kaũndũ watigĩtie kũrĩa gwa cũcũ aranja. No thuti ya guka guo ndĩamwĩra please next week tũmenye ũrĩa tũgũtwara mama nginya rĩkĩti mothe no thuti. Na rĩu ũrĩa warutagĩrwo rĩ nĩ akuire. Kuguo nĩ twethe brother ya mami ũrĩa mũkũrũ rĩ mũriũ tondũ nake nĩ akuire rĩ mũriũ ũrĩa wetagwo guka rĩ anengerwo. Tigagai kũnengera andũ me kaburi-inĩ. Angĩkũhe kĩgongona mwambaragia gĩa gĩkuũ thĩinĩ wa mũciĩ nĩ kuga atĩ wakua nĩ arenda he mbeca etĩtie mũmũnengere ithandũkũ kana he nguo etirie ũmũnengere ithandũkũ. My sister you connect yourself na acio akui. Harĩ family njĩrĩga kũigua na gũkũ Mũrang'a ndika nĩ karango ndaiguire akiuga atĩ matũraga ngathĩti harĩa mbĩrĩra-inĩ tũratũragetagia ngathĩti muoyo matiamũrehagĩra rĩu kaĩ magĩtwaraga mbĩrĩra-inĩ. Ũcio nĩ ũkombo twĩteithĩre tũgũthiĩ kũhoya. That is a demonic. Kĩu nĩ kĩhoro nĩkĩo tũrenda kũingĩra. Ngoma angĩenda kũnina Kenya mbenjige ici thĩ hanini. Ngoma angĩenda kũnina family anaisaga an altar to control that family. Na niho ndĩenda tũrore tũngĩamba kũrora family ya Ibrahimu. Ibrahimu was a good man of God, was anointed man of God, was chosen and called by God. No ngoma akĩmakungia wara thĩinĩ wa mũciĩ wao. Akĩingĩria pattern ya maheni thĩinĩ wa mũndũ gwĩtwo Ibrahimu. Nĩ mũndũ ũramwĩrĩrwo nĩ Ngai. Na nĩkĩo ngwĩraga ndungata yothe amba mũikie karambe gatagwo karambe kana thermometer. Ona karambe nĩ kega gathimaga mũndũ kanesa. Na ti andũ othe magĩrĩire gũgũigĩrĩra moko. Ũngĩkĩigĩrwo nĩ mũndũ moko wĩigua ũrenda mũndũ rũme hau. Na ndũrarĩ na ũcio. Na nĩkĩo njĩraga andũ othe na nĩkĩo ndakwĩria hĩndĩ ĩngĩ mũndũ wothe ũrĩ njega kwao mũndũ wothe wanakwo maguta mwĩrĩ na amenya mwĩrĩ nĩ kuma ngigo gũcogora gũkũ kĩanda. Mũnyitĩre ndamini. It is an altar warutĩire mwĩrĩ waku. No ũngĩtuĩria andũ aingĩ mũno kuma hĩndĩ ĩyo maũndũ marĩa mamakoraga na maroho marĩa mamaragĩria thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Ibrahim was a man of God, was anointed by God, was chosen by God. But Biblia inasema ya kwamba because of the situation ĩrĩa arĩ thĩinĩ wayo andũ aingĩ maingĩrio thĩinĩ wa magongona matoĩ tondũ moĩ kĩgongona kĩa Ngai tondũ maigua Pastor Ngaruiya nĩ ahoyana magatoboka kuo no matiũĩ Pastor Ngaruiya araruta hinya kũ matiũĩ arongoragia Ngai irĩkũ matiũĩ ena hinya ũrĩkũ tondũ menye hĩndĩ ya Jesu nĩ kwarĩ Jesu nĩ kwarĩ akendia kũrikĩra kũu mũno mwathani Ngai akumie mũno. Andũ aingĩ ti ũngĩmoria ona arĩa me governor arĩa me America ti kwenda mendaga kũingĩa magongona-inĩ macio methaga wagĩrĩru
na ni umithio wa miturire yao. Ibrahimu agikora kwa Abimeleku, akora kwa Abimeleku, ngoma akimenya ni ihinda ria kuigetha family ino thiini wake naruo na thiini wake gongona kia ngoma. Mundu gwetwo Ibrahimu akihenania akiuga Sara no ni my sister. Ugo Ibrahimu augire Ibrahimu atakomenya ni ambararia kigongona kia maheni thiini wa family. Ibrahimu agitura na hindi Abimeleku akira mutumia Ibrahimu agithi kwagana nake. Ngai akimwira Abimeleku, ndiona uhana ta we mundu muku, na ko njugaga mundu wothe muhonoku kana utari muhonoku Ngai niamwaragiri na kiroto. Ona Nebukadneza na mundu gwitwo Farao matiari ahonoku, no Ngai niamaire mundu wothe wi thino. God give him a warning through the dream. Aundu wothe ugoka kumukora nigetha kigwa irima riu. Togwa Biblia yuga thiini wa Job ndakanorie Ngai ati Ngai watumire nyingire hao kionaga atia Ngai ambaga gukurehera kiroto agakwariria na agagutara na agakuhe warning na agakuonia niguo gwati agacoka agatiga matua magoro yaku mari ogutua. Ibrahimu ahingura mwango. Biblia yuga miaka igithie atari mwana agikinya miaka 89 Ngai akimuhe mwana. Hindi amweire mwana ukoro-ini wake. Ibrahimu agikua na akiriganira na mundu gwitwo Isaac. We ndoi kundeithia henaniti, we ndoi kundeithia thiete kwa Abimeleku, we ndoi he maundu maria mangi. Agikora the same city, the same land and the same king uria wari tocio wari hau mbere wetwo wa Abimeleku. Biblia yuga atiri makinya kuu kigongona gikiaria gitiri-ini ucio kwa Abimeleku na kigongona gikiaria githakame-ini ya mundu gwitwo Isaac ya Ibrahimu ikimwira twakinya guku nituhenanagia onoko turi ahonoku. Guku nituhananagia tondu kigongona giothe no kiriana nikinyuaga nigetha kigongona giki kiiganire no nginya Isaac angiahenaniri. Isaac akiurio uyu mwinake no akiuga Rebecca ni my sister, the same land, the same city. Na naiwa kwaja Ibrahim mundu witwo Isaac ni mambite gucoka bururi wao. Kuguo we ndoi kundu ije okite kwa bururi wa Abimeleku na akahenania no tondu wa kigongona alijikuta thiini wa undu ucio na akihenania Rebecca, she is my sister. No undu ucio kiiganira, no undu ucio gikinyanira. No Biblia yuga atiriri andu marora Rebecca magirira kana Ibrahim na mundu witwo Isaac makirega makiuga ithako riri ni ria Isaac na sister yake, riri ni ria Isaac na Wanyambura. Ugo niguo andu acio marorire magikora Abimeleku makimwira ithako ri na Isaac uria arathaka uyu ti sister yake, uyu ni Wanyambura. Marikie kugo gwa kimuria wahemia niki akiuga nyoni mutumia wako ni muthaka mwahota kunjwaga mutigwo na mutumia wako. Isaac ndai kundu ithe henaniti ndoi ndekite undu ucio niguo ndamwira kigongona kia ngoma giuka gwikira family in a certain pattern, in a demonic pattern. Makamenyaga ati family ino ikarago, family ino gutura ruo-ini ruru makiriganirwo. Isaac Biblia yuga atiriri o Ibrahimu atagiaga ciana uthomega thiini wa kiambiriria. Biblia yuga Isaac akimenya mutumia wake ndangigia ciana uria nyina atangiagiaga ciana. And the Bible says Isaac akihoera Rebecca and Rebecca conceived. Kile gataithiri Rebecca kuciara ni mahoya maria hoirwo ni muthuri we tuko. To Biblia yuga Isaac akimenya amundu gwitwo Rebecca ndangigia ciana. Na Biblia yuga atiriri arike kugia nda gukigia ciana cigana, ciana innocent, ciana itoi kundu gukahenanirie, ciana itoi kundu igehenanirie igikora na ikigimara gugikinya hindi ya kugairwo irathimo. Ndendo rore undu uyu gugikinya hindi ya kugairwo irathimo. Muthuri gwitwo Isaac ni mukuru na akora maitho. Hindi Esau erirwo thio kamathie undehere irio ndi. Kigongona gikiuga turiaga irio generation to generation. Ongira nginya mundu gwitwo Jacob arera nyino baba ngimenya tini Esau nyina akauga kirumi giaku kirongora angikorwo ni akumenya niwe magikuhenania ni Esau na ithe akimurika wagwe mana ihenya ate na ithe akamwira biu mugambo ucio uraria ni wa mwana wakwa witagwo Jacob akimwira hutia moko maya tondu ni kuri na demonic altar pattern. Kigongona kia ngoma kingira thiini wa family muinagia rwimbo ruru oko muti ni muthomaga mugako inyuothe murathoma no gutiro kandikwo wira oko mutihota guthoma muko inyuothe mutirahota guthoma
oko mutikaga mukora nyothe gutire ono le waika ago dototo agacoka ha oya wageria kiko kiko kihana for example ya kiko na guti mundu tegeragia juchini gukona kiko ugakora inge aileto masheshe mahikaga no anake matiikanagi todo. It is a demonic pattern. Getting our family, an altar of the satanic altar. Etigaga family negira in a certain pattern. Family ragira gashiraka. Either ne honoku kati ya honoku. Ginyariwe magekta uku. Mudogo to Isaka yake heni either. Na Biblia yuga akirathimo oyedeno arathimo na ake Esau agikinya akimira fafa isirio akimira no agitunyo kirathimo giaku. Jakubu agethi na akiurira kwa Labani na magikara matuko maigi na magitora matuko maigi na makiohana na murwa nyina na makiriganirwo kundu aithio rigithari to ni arathimiro. Biblia yuga Jakubu ciana ciake ciothe cigitora ciamwe na ngwataniro nginya riria Joseph arorotire kiroto kigongona giki kiwa ne torega kia maheni agwe. Biblia yuga Joseph agitumwo ni ithe atoriaria nyina irio magithie makiuraga nyamu mburi makihaka nguo cia Joseph thakame marike kwaka nguo cia Joseph thakame magitwarira ithe makimwira murugure wendete ni arirwo ni nyamu no nguo tuhotire kuhonokia na makirira muno mbere ya ithe. Biblia yuga atiriri ithe akirira matuko maingi monaga ithe akirira o muthenya ni tondu wa maheni mahenaniri thiini wa miturire yao. A demonic pattern ikiingira thiini wa family. Urora family ya Musa ciaritwo family ya Levi in the book of Genesis chapter 49 from verse 6. Genesis chapter 49. Na Musa atuta uwira kwa Jothero atisha ngayera ngai wauga jere ne kuraga ndoya ndorere ciothe iriga nduri hinya aya ngai woraga ndoya njuraga remi ngai akauga no makiria mothe after gutungata miaka 140 kwa Jothero miaka 20 40 weroine kwa Farao miaka 40 na gutongoria ciana cia Israeli 40 years but akinyire the boundary of Canaan akirwo guku nikuo kwa igai riaku no ndokuingira ithe nio moragire makirihiria muiritu wa ora wanyitirwo kia hinya Levi na Simeon. Biblia yuga marengire ng'ombe mitingo ndio amarakara na makiuraga andu aitura yothe ria gwa Shechem. Na Biblia yuga atiriri akimira ndikaingira maskani yenu na ndiketani uria ithe aririe Jacob. But this family ikifuatwo nginya hindi ya Musa. This man was after the heart of God. Na nikio dia kuria salvation yendaga salvation, deliverance, redemption. Nikatha uke glorification. Ruje we muhuje no arugire deliverance, no arugire redemption, no oka glorification. Na kigongona gike kiaragia riria wathi gutweka establish. Hendio oka kugacira. We ni ahuje igana oi. Ni ainia igana oi. Ni atangagia igana oi. Hendio mari hari athi. Hendio mwarutaga wira nao. Hendio mwamathagia Ngai mari ahoru muno. Matioi maruga ne joy. Moi maruga ne joy. Matioi gwara moi gorana ne joy. No mothe moi gwarana ihiguraga maitho kona yega. Moi bandura ithondeka wona matunda. Moi mo no thia kuri relax kirafu-ini nigetha ukaigua mwendo ahutia na guku no hutio na watuiria baba wanyu no watuaga kinanda ni warega kumenya undu uyu onoko hana ate na nikio ngira ndituagira mundu ona ingiko mundu ndahikaga. I better sacrifice myself to go and deal with that na to deal na teri ucio na to hoya teri ucio kugia na haja thiini wa miture yao tondu ngomaingiria thiini wa satanic wana mweri wake wanana every mweri wenana President Kenyatta akuire mweri wenana Karisa Maitha akuire mweri wenana Kaiseri akuire mweri wenana mundu gwetwo wa Marua akuire mweri wenana Sanguri mweri wenana bomu yani maundu mothe mweri wenana kenogi ndio kioragira andu ingi tondu ngoma ni abarari kigongona na nigote amhe mujoma watongori ndimenya no watongori mahoya makoera mweri wenana some years back tondu ngoma nioi ahanda kigongona ni ayaga andu maio makamenyera it is kawaida goko gwitho tutihikaga goko gwitho tutigaga mbeca othukumaga tondu kiri tumikia gukona satanic altar ni kuingiria family in a certain pattern in the family na nikio koga abararia murimu wa shukari nginya ndagitari kana gaciaro augithi kuheo mwana akoragia kwanyu kwina ni kuri shukari tondu menya ni kigongona kia ngoma
nĩ kĩgongona kĩa handũ, nĩ kĩgongona kĩa rũgamio kĩige family yothe thĩinĩ wa mũbango. Gũkoraga mwambi kũinithio mũmbũro kuma guka wanyu nginya ũrĩa wa mũico, na nĩkĩo mũthĩ tuoka kũdeal with this altar. Nĩ harĩa ndatiga maguta haha nja na tũtirĩ gwa gũita gũkũ. I wish God nyingĩre family ya mũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tondũ gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmĩte andũ aitũ me ngabu matũre na maithori. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmĩte andũ aitũ me America matũre na maithori. Na nĩ ndĩenda kwaria ũhoro wa pattern ĩrĩa mũingĩragi na magongona ũngĩambaragia atĩa. Wa mbere no mia ndĩona ũkĩndora na producer nĩ ũndũ wa time ndĩamenya nĩ wathimi yami mwathani Ngai agocwo. Na nĩ ndĩenda tũrĩkanĩre na tũrore na tũacio nĩ andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa Bible. Guka wa Juda athi kumurithia mbũri ũgwĩtwo Juda wa Daudi. Biblia yauga arĩ na imwana ici, kĩmwana kĩa mbere kĩarĩ kĩaganu Ngai agĩkĩnina, akĩoya ithe agĩũka akĩmwĩra oya mũtumia wa mwarĩ wa nyũkwa wa mũrũ wa nyũkwa mũciare nake tũtigwo tũtarĩ nĩgetha tũtigwo na mbe. Nake Amnoni arĩ mwaganu, ona na mũtumia ũcio hinya wothe rĩ akahora thĩ. Biblia yauga tondũ nĩ amenyire rũciaro rũtigatuĩka rwake. Biblia yauga atĩrĩ Ngai akĩrakara akĩmũraga. Mũirĩtu akiuga rĩu gũkũ rĩ gũtinatigwo na mwana, gũtirĩ kĩrĩgĩrĩro na gũtirĩ mwana mũciare gũkũ mũciĩ ũyũ. Gwĩka atĩa? Biblia yauga akĩhumba nguo cia ũmaraya agĩthiĩ akĩrũgama magomari-inĩ ma njĩra. Mũndũ ũrĩa waumire rũcinĩ rũu nĩ Juda, ithe wa mũirĩtu ũyũ. Athiĩ akĩona mũmaraya warĩ mũthaka mũno, ndarĩ na mbeca. Ũcio nĩ wa mbere gũkomba mwĩrĩ wa mũndũ. Rĩu ti ũguo mũthekagĩrĩra ya Koinange. Ũyũ no warĩ wa mbere gũkomba mũtumia. Mũtumia ũcio mũirĩtu ũcio akĩmwĩra angĩkorwo ndũrĩ na mbeca, akĩmwĩra ndathi kũmũrithia mbũri ngombithia mwĩrĩ na ndaigua ndingĩkĩra haha nĩgetha athiĩ ndathi na kũrĩa ndamũrithia ng'ondu rĩ ngĩcoka nĩngũka kũrĩ. Nake mũirĩtu ũcio akĩmwĩra atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩguo ũrenda rĩ ndigĩre kĩrengeri na ũndigĩre mũkwanjũ nĩgetha tũgĩũka kũrĩhania rĩ ndũkana ndunye. No Biblia yauga oka ndacokeire arĩa okire ambĩte kũinũka akinya agĩtũma ndungata yake nĩ gũconoka akĩmwĩra thiĩ harĩa twagereire arĩa wani ndaingĩra mũgetha ũyũ wakorwo mũirĩtu ũcio rĩ ũmũnengere ũngũrĩre kĩrengeri nake. No akinya akĩrwo gũkũ gũtikorwo mũirĩtu mũmaraya. Biblia yauga after some days gũgĩtuĩka mũirĩtu ũcio nĩ mũritũ. Hĩndĩ gwatuĩkire mũirĩtu ũcio nĩ mũritũ, ithe akiuga mũirĩtu ũcio orerwo mahiga oragwo. Nake akiuga ndĩrenda kũmenya mwene indo ici niwe mwene ũhoro ũyũ wothe. Ithe akiuga mũirĩtu ũyũ nĩ mũthingu kũngĩra, naguo wĩhia wa family kĩgongona kĩa waganu wa family gĩkĩingĩra. Daudi Biblia yauga nĩngakinyĩria waganu wa maithe rũciaro rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana rwa gatatũ na rwa kana ndaugire rwa kerĩ. Hatirĩ handũ tũrona Jesũ ahutirio. No rĩu tũronio atĩrĩrĩ harĩa tũrĩ tũronio mũndũ ũgwĩtwo Daudi ona ndarĩ na bata na kwagana, arĩ kwĩrorera ũtonga. Ta tũthomere thĩinĩ wa Psalms 51 tũthomere Psalms 51 from verse 2. Nĩgetha tũmenye Daudi ona ndabangĩte gũtharia, Daudi ona ndabangĩte no ndoĩ ngoma nĩekerie family yao thĩinĩ wa pattern ya gũtũma itũũre kana mbegũ ya Daudi itũũre na ruo, itũũre na thayũ, itũũre na maithori. Saiya ndauga Psalms 51. Psalms. Yeah. Psalms 51 hano ũkũmenya Daudi read Psalms 51 kũrutia mwari tũthomere mwari wa igĩrĩ. Thambia mahĩtia makwa mothe na ũtherie mehia makwa nĩgũkorwo nĩ njũĩ mahĩtia makwa namo mehia makwa makoragwo mbere yakwa hĩndĩ ciothe. We nĩwe njĩhĩirie o we wiki na ngeka ũndũ mũũru maitho-inĩ maku nĩguo we wonekage ũtarĩ na mahĩtia rĩrĩa ũkwaria na ũrĩ wa kĩhoto rĩrĩa ũgũtua ciira. Ti-itherũ ndaciarirwo ndĩ mwĩhia, maitũ agĩire nda ya kũnjiara arĩ ona mehia. Ti-itherũ we wendaga ũhoro wa ma kuma ngoro thĩinĩ. Ya baruthi arauga atĩ ndaciarirwo ndĩ mwĩhia na maitũ akĩnjiara anjiarire ena mehia. No gĩkũyũ gĩa tene kiuga atĩrĩrĩ ndaciarirwo waganu-inĩ na maitũ akĩgĩa ihu rĩakwa rĩ agereire waganu-inĩ.
no hati murugamo wa Bible ni murugamo wa Pastor Ngaruiya na Barothi na ni Barothi ndoria kiuria tondu ithuĩ twanakorwo na ciana rĩ kana mami witũ na baba rĩ nĩ mwana mũciari ũrĩkũ ũngĩriganĩrwo nĩ last born tondu Daudi Jesse arageri kũrio nĩ Samueli ndũrĩ na ciana ingĩ akauga ndirĩ mea othe na kau nĩko Biblia yuga harĩ indo cia mũndũ irĩ nĩ ngoro yake kĩ ĩrĩ kuguo ng'ondu-inĩ cia Jesse kũrĩa ciarĩ rũriĩ-inĩ rĩ na last born thĩinĩ wa family nĩkuo ngoro ya Jesse yagĩrĩire gũkorwo no Daudi arauga atĩrĩrĩ maitũ akĩnjiara anjiarĩire waganu-inĩ na akĩgĩa ihu rĩa kũnjiara rĩ arĩgĩire irio waganu-inĩ Daudi akĩhera igũrũ rĩa kuoya mũtumia wa Uria Daudi ona ndabangĩte kwagana we athire kũrora ũtonga wa Ngai na ũrĩa Ngai amũrathimĩte na ũrĩa Ngai amwĩkĩire no hĩndĩ athire akĩona mũtumia wa Uria agĩthamba agĩtũmana na ngwenda ũrore ũhio ũcio wothe wa family kuma Daudi ũcokerere mũriũ wa Adonija aeroreire mwari wa nyina wetagwo Tamar akĩmũrora akĩmwĩrirĩria her own sister na akĩmũndũ ũgĩtwo Adonija oire atumia ithe othe the concubines agĩkoma nao me mũthenya barigici ndĩrenda gũkũria Barothi na andũ aya matiratũigua rĩ tondũ wĩ mũndũrũme rĩ twambe tuge twĩ counseling nĩ mũndũ ũrũme nĩ kũngĩhota gũkoma na multiple wives in one session neke ũrĩa areka ona arĩa monete Dr. Kibe ona arĩa marĩte ovakado ti ahũthũ no andũ oya atumia ithe rĩ akomire na othe in one terms aigĩirwo hema igũrũ ũnje ndĩenda gũkuonia hinya wa kĩgongona ũyũ ti mũndũ rĩngĩ tondũ kĩgongona kĩaingĩra rĩ you become spirit person ũtuĩkaga mũndũ kĩroho kuguo mũndũ ũyũ ũragana na atumia ithe othe rĩ yakoba ti mũriũ wa Daudi tondũ mũndũrũme angĩkoma na mũtumia ũmwe rĩ nĩaiganagĩra no akorirwo na ngoma ya ũtharia na hake maguta ũgagĩtuĩka gĩtharia anointed no ũyũ oya atumia ithe othe kwĩ mũthenya barigici na uga aigĩrwo hema harĩa igũrũ after that gũtirĩ mũndũ wahotire kwananga kĩgongona gĩkĩ nĩtuoka nĩtwakinyĩra Solomon yarĩ na atumia aigana 700 na mĩbango ya kando 300 nĩ kũgũrũka ndina kĩoya kĩrĩ mũgũrũku angĩkorwo we producer na yaremwo nĩ ũcio ũmwe rĩ ũyũ 700 rĩ ndĩenda wone a spirit behind the work of an altar it give you a power ĩkũheaga hinya wa gwĩka maũndũ either nĩ kĩgongona kĩa Ngai gĩkũheaga ũhoti wa gwĩka extraordinary things kĩgongona kĩa ngoma gĩkũhotithagia gwĩka an extraordinary things in your life na nĩ ũndũ ũrakorire he mũndũ ndĩrenda mwĩke interview rĩmwe nĩ nyenda andũ nĩgetha matikone tarĩ propaganda ndiendaga kuoya na video ya kanitha lakini kuna mtu katika kanisa nilifanyia deliverance siku ya jana she never get satisfied na arume ajirie we nĩahotaga gũkoma nginya gũconvince men ndamũri no rute testimony kwa Barothi ũteithia andũ na mũndũ ũrĩa akomire nake acokera kũmenya mũndũ ũcio arĩ another wa baharini wa iria-inĩ akoma nake rĩ amũikire the spirit of immorality anjĩrire ũndũ ndĩamaka akomete agakoma na brother yake erire brother yake I'll die I convince brother yake nginya brother na tũrĩte rĩrĩ mũrũ wa nyina atĩ mũrũ wa nyina nĩ mũthaka mũno ũnje kana gĩkĩ ti kĩgongona arora mũrũ wa nyina akimwĩria akimũconvince akimũgũrĩra aje akimwĩka atĩa makiuma haha na ngari na ĩngĩ akomete na arũme taya mũtumia na nĩ mũirĩtu mũnini tondũ akĩnjiria na 27 years no mwaka 27 ndangĩiga nĩ arũme erĩ kana atatũ kana ana kwanja aranjirie gũkinya nĩ kahinda gake hau ona angĩona ng'ombe kana everything tondũ ti kwenda no twatuĩria aranjiria atĩrĩ niĩ pastor I'll tell you the truth there is a man came and that man akitokea media-inĩ na tũgĩikũrũka nginya kũndũ gwĩtagwo Mombatha and we had time ya one man no twarĩkia gũtigana ũguo ndiĩ ndamũigua and there is no communication but aliniachia euro amũtigĩire mbeca nyingĩ mũno cia euro amũtigĩra ngĩmũria no ĩkora maumĩte akĩnjia maumĩte kũndũ gwĩtagwo Scotland na marĩkia kuma Scotland kuma hĩndĩ ĩyo waganu ũrĩa ekire Mombatha anjia gũtirĩ mũkingo oko ndagĩire mpaka na beach boy
anjirie gutie mundu wagira either muthuri kana niki kana ndamuria ciaria anjiraga kwirimwe roho cio wamunyitite akeririria baba wao akarigo hwei kana approach baba yake ginya akona tangikirira ithe ndawa ithe arito aike uria arenda tondu ti kwenda. It is an altar, and when this altar come upon your life, the Lord daughter may university daishi and I deal with the deliverance no koria ginya pastor Skevas orie ginya pastor Keva tondu he mundu ngiromire kwa pastor Keva aroka na pastor Keva ni amwirie, and that man of God, may God bless you pastor Keva wherever you are, Reverend Keva, that digogota university ria koragwo nayo no thini wa university iyo angikore akomete na andu anini and akomete na andu 70 in one university na ti kwenda gwake kiroho kiu kiamunyita tondu it is an altar. He is no longer a human, he become a spiritual person. When an altar control the family, nekyo wigwa yaingiria family thini wa pattern ya cancer, mukora andu othe mararwa wa cancer na raini mwaingiria andu othe matihikaga magothagwo kamwe muci ukakwa mutumia ucio erutaniria kuva kupona akuwe na marriage, lakini mekata na niho ndera andu atha ici na nijue nginya sheria kwa marathikiriria na my brother oko marathikiriria wera mgo angikoya kindu wagirire ndo ngine ndaugire uhoro wa gaka na angikoya ngigukisi no ngoheire certificate, I can give you a certificate. Andu matuire andu guko kire iromo cia andu ni lollipop mamumunye na guko barabara ati I'm very sorry umetoka US I'm very Ngaruiya ilitoka Judas hivi tu. Yesu adhiriogu the power of one kiss. Hati ado Biblia yuga Judas ya amunyira Yesu wiki ngima one. Enda uangalie. Ni hari itakwenda kuingira da hata kwero dini ndirenda kuhura na ni ndie no uhoro wa dini. Wanyita. Undu cio ngi wa kindu gitagwo the sexual intercourse. It is an altar. It is an altar. Na nikio ungiona na mundu wina asat kuri andu maheirwo sitaki kusema watu wa university ndio wanafanya, but I have dealt with many from university. I know ginya kuri andu marathikiriria haria Juja haria githwa Kibo kairetu kau ginya twage kadeliver karagurukite mamu wao ndamera tigai gutwara mwana uyu Mathare na mamutwarite Mathare ndio ndamwitie ndamwira tell me the truth akijeni mwana kwa Mombasa na akoragwo university fulani na niwe makoragwo nake hindi ya mwisho ndio mamu wao maraugira ningine ashokererwo niliwaita wakakuja mpaka kanisani na nilimuuliza mpaka mbele ya kanisa yote watu wale walikuwa katika hiyo siku ya deliverance. Gemuria ni uko tigana mwana kesho akejea hawezi kuachana na huyo kijana hata akifanywa namna gani. Akejera mimi afadhali masomo ikatai na hiyo anayagoro na mwana kesho muhire viti na kumai ndio mwili toshauga I better die tukimweka deliverance. Na yo gwiraga tafadhali uria thimu yako e password let your body kuma wana pesa sana tigo gwathuri thiko ici marenda kuingira keria Mount Kenya mathi kwenjwo kwa muthuri aramba bato nginya ndako gwana haria thutha akenda kuingira thiini wa Mount Kenya Daily nigetha horere ngoro na ndienda gukuonia the pattern na ndiuga ni uru ringi ni wikagwo gwa hata kugana ndio kere Kenya thikirio thiaga no wanyambura no agwika wega ukiraci ndikoisi no maginya rumene mara magario ngirie makenjo the security tumi agaikara hau the security kamundu niki igwa mundu arenjo mande toni nje ona mathaa meri yeye to mathaa manini ne meri ngira ndathi kwenjo ndio ni kabahoragie thimu tondu ndoka ndawiri twandikira wanyambura security fruti yake ndogo kwira umuthi na andu aya matirajigu yes ungirora teneri wenjagwo kahurwo na mutimwe wa ng'ombe ukahakwo spirit iho ya pink ukerwo ngo na icio thuguya woguo kahinywa goja hauri nika kufundithia kindu gitagwo prana na kindu gitagwo yoga nigetha uhinya wekwo uri wahinya uguo hanini ri wahinya uguo ukirekio ukorwo kiuga thino ti yakwa ni kwihitukira ikeno ciakwa ciothe cia thutha wakwa. Bwana besiva sana na ndiye na oru ni ata wika guko guo njambura atangika
Atutie na uru na nyambura. Ari turika guthie na maina amarira no mukani to no arwarire. Hari ari. Andu ndaugire ti muroga akija handu ha hara tukiria nyama. Ja rugongo tukira ha rugongo. We. Mutumia umweri arathi fuatire muthuri wake akwa muthuri ndari mubuto ucuretio haria shati ye haria fethi ye haria boxer ye haria aroria wake nenge kai matuine gwatire guthio kuria twathiaga we ne keindoka no ci ano muthuri akometa ona araga netita kiura kia mugunda Kadidi kwete dana toro kuruta kum. We. Ha town center. Arata tiega. Nidi amenyaga. Riu. Agwendete kwaria mataro ya ndora ugire he andu arireirwo fea. Riu ri. Nidi amenyaga murato cio kindu ara hau. Na tondu kwi miana yeriri. Akinjira we ingira mwana ucio no warume na iyo tuingiraga mwana uyu. Ha. Higienda masaji magithemba kiu. Yeah. Te oje tibega. Asa teithia andu aya. We hao teithia andu aya. Na no agithio ni andu a Ngaruiya. Ndaide. Ma gutumanite ngeithiro cini. Na mauga ni wakiraga na kuleta frati wa mwe gwathiri ate. Rega farati ndari na ciugo. Kendo ni ndio maundu macio. No kuguruta nguo ciothe. Ura waciarirwo. Na ni athuri maragwika masaji. Aca. Reception hari busy. Athuri agane mahoi. Na ni kia athuri andu ari ri toimari. Tono ni madamu ri. Acokire guthekerera. No dana hintero ria guthiaga. Dathi nikire. Riu parothi arutire nguo ciothe. Riu tigo guo thikiriria ngwire guthiaga. Umenya mwire tu kaga ikara hau. Akwa siwe ni woke pale. Orute nguo gethambe. Heli. Kamenyere GV ria menyerete yakwa mutima we. Thina ni tondu ndiarĩtwo. Na riu ri kunu kwa hunja mathireire. Riu ri madam ucio ngimwika interview ucio wanjikire massage. Ngimuria how do you guys survive? Vaivodi zino hake mbu. Riu na ni ndabire kumwika interview tondu wa mbere riu ri maria kindu na maundu ta macio agita kwa ngoma. Mundu okaigere gwa kwira withambe hari ucoke uge massage ucoke uthie withambire hari. Araba na nguo. Ne hau. Hau. Ada maka. Akimenyerire. Ayacokaga kwambia mutwe. O na moko make. Wogu arata. Arata ni gara ni yoru. Mundu atiga kwendia. Na kwa smile. Na menya riu ukiuma hau uhana Samson. Na ndakwira bwana asifiwe. Ukamba kuruku right. Ukaruku left. Ukaga amen. Spice ni nyingi. Muno. So many. Doria matithia gwetua. Waulize hapa. Abai naona ndathi na nikuaya. Akitwara baza kwa kiwa hapo. Riera ku hapo. Agikora gwikira thongi ici njigwa. Tene ngokwira tu na mitambo iki. Tere mami arathi akaga koria gwithamba akaigua ngetheka ndi bafu ndi wika. Riu tutire kou. Waka kumalira kwa ngoma tondu riri. We. Oh yeah. Muje murata wakwa aranjirie he andu athia macanji. Ndamuri ni ke thiku ici we na itheru ringi uguo. Aje pastor ndamenyire matuine ni kora yutige kwira andu Jesu na aracoka na ihenya. Ni muhunjia na I wish you can meet that man. He have changed completely. Acenjetie kenda kwa noti. Acokire kunjira ati etagwo atia wine ti joy. Nidi faruthi ngoria ndembere ya Ngai. Ndie ndona wine. Na ndire ya nguhiriri. Niho ndamionire na muhunjia ucio akinjia pastor this is unaona ni ya pink. Ino etagwo anga white wine. Ino ni muhunjia rakwira. Ni ndatigire muhonoku piu. Akijiona ya andu mathia gwiko massage. Ukaneo kahwa we no gutogothora togara. Ndamenya no itingi athire uguo. Ngai aguteithie yaku ndiagithire. Igereria kou no nginya ukorwo wina Ngai ugithie. Na riu handu ha okay no igua thina ni ati ni ndioi. Si
tau ndingicoka kana ndingitwara mundu uria wandu ageciria riu ngukenera kaundu kau ndiamukimwonia ndinakenai tu ni kukirihirwo ndakirihirwo no nire no wendio na kurihirwo nikio muthi ni ndiendaga mundu andihire kindu Farothi gwiraga atiriri muturire wothe uratura wamenya wina anointing wamenya wina grace wamenya wina kibari ta giki wamenya wina wira mwega ndukanari handu hothe wakinyirira na ndukanaingira handu hothe wakora yo ndia kanyam kangi ndoni yo gikirwo pastor reke ngwire nu ni tatia ni toguo turi urata mani ukunjitikia nego gwitikia nego ndingi gute nego gute ku tondu no cio wandu ni murata wa gitikia mbere riu ciege ni ngukena yeye arauga reke ngire tu tondu nje makegadia that's what she's saying Farothi reke ngwire ndakirire ndia rigwatiriri ndungate no yari na hinya mwingi muno ndakora twathiana mundu ucio wa Ngai nona kirima gia kuria Abadea kwiri gitwari nake prayer center kuria Naikuru Misipa ni ndathire dry na ndingihanania haha ndathire dry ya thiko 4 ngiona tuthumu ni tugithio ngiona ta araika maranjira kam we athire thiko 7 days dry ni muthenya wa kana hwaini ndaringiri turungi na ngenywa cukari mwingi muno na ndanyire ikombe nyange ta heka uru muno na kunywa mwingi tondu ni ngukua no this man of God arienda 7 days this man of God arugamaga akauga de era bureria nona bura andu makarega gukuhereria crusade agatha bura kuria yoke ikahura andu ikaga kura crusade andu othe meha makahunjerio yari ka bura igakea theorie maina wa marirandi umuri mutungatiri ucio no maina mani guka haha by the way I wish okay kare giti haha na tutikugweta ritwa ria muhunjio ucio njuria maina wa marirandi no indungata swenso na ni ho ndakwira tondu kiria komaroraga ni kuingiria kigongona no agukirire aitagirira what the time it will be established aitagirira gukiria ndu marugamaga Ngai akama ngoma akamarehera kirathimo premature blessings na ni ndakwira ni wega kumenya pattern ya ngoma arehire thĩinĩ wa family akiuka kwendia family kana agĩũka kũnina family areha kĩndũ gĩtagwo an altar the satanic altar tawa bũrũri wa Cameroon monument ĩrĩa marekĩrire nĩ amĩonire monument ithondeketwo kuma ndika na ngũkuoni haha yumĩte nginya kũrĩa no nĩ nyoka nyũmba ihana nyoka yathamĩti kanua andũ maraingĩra nyoka thĩinĩ nĩ ũrandũmĩire gosi mundu ngiragutumeire ndika we nayo mundu andumeire that is in Cameroon tondu ngoma ni iria andu maiyo akiambara kigongona ndungimenya ni kigongona hindi uraingira haha thutha wa gatagati ka na ti cia wanyambura na ti cia mami wanyu na ti cia cica yaku riu wambagia kuigua neema yambi guthira kaigua kiundu kingi kirauma na guku kiri kamwira ikaikorokia muthuri munata waku wetagwo Wandahu yo moe kirira ndagutuma kwi Wandahu tondu munata waku na ndio ndira andu a Ngai na rikoro no tuhote gutaukwo na kumenya he message ikurehe guku kwa Farothi ya Mount Kenya na mairo maiyo makiambĩrĩrio kĩgongona gĩkĩmoha rũgũti mũndũ menyaga thutha kana mbere matiumanaga rũciũ rwao marahukirie rũciũ rwao maranyitwo nĩ mũgiro thahu na kĩrumi without knowing nogo niguo ngoma aiyaga andũ maiyo nigetha ingĩrie mũciĩ na nigetha ingĩrie family thĩinĩ wa thahu thĩinĩ wa kĩrumi he kiugo ongerera rĩrĩ ta tũthomere rĩrĩ thĩinĩ wa Mathayo 22 from verse 29 there Matthew 22:29 Matthew 22:29 22:29 Irega atiriri nake Jesu akimacokeria atiriri inyuĩ muhĩtĩtie tondu mutiũĩ maandĩko ona kana hinya wa Ngai hĩndĩ ya kũriũka andũ matikahikania kana mahike coka urugongo rĩu Tazama 27 marigererio ri mutumia ũcio nake agĩkua thoma
thoma Matthew 22 orutia mwari wa 27 marigererio mutumia ucio nake agikua ne tucoka thutha mwari wa 25 nigetha tunyitane wega na riri kwari na anake mugwanja nyina umwe gatagati-ini gaitu tucokere ringi kwari anake mugwanja nyina umwe gatagati-ini gaitu nake uria mukuru akihikania na agikua na tondu ndari na ciana agitigira muru wa nyina mutumia na gukihana uguo kuri muru wa nyina wa keri na wa gatatu bakirumanirira magikua othe mugwanja marigererio ri mutumia ucio nake agikua riu ri hindi ya kuriuka ri mutumia ucio agakorwo ari na uhari acio mugwanja hau tu akinyia 25 hau akinyia Biblia yuga gwitu ri ino ya Faruthi TV rauga atiriri riu ri gwitu ni kwari andu mugwanja anyina umwe nake uria mukuru akihikania agikua na ndatige mbeu agetigira urore hau mitambo-ini hau thi nio ndirathoma ino mitambo-ini hau thi rauga atiriri agetigira muru wa nyina mutumia nona aya ni family imwe mucii kana kwari na ciana cia nyina umwe mugwanja uria mukuru akihikania agikua othe ri nona ndoya matireciria wa mbere ni akua matireciria wa keri ni akua matireciria wa gatatu ni akua matireciria wa kana nginya wa mugwanja the whole family ikiuragwo ni mutumia umwe noguo niguo ngoma aigeria pattern thĩinĩ wa family na ni wega kurora hindi o gwakuo urore ngoma ndakabarari kigongona ukoraga o mwaka muciĩ kwa Pastor Nyaga akorwo ha Gĩthũrai kwao marakuaga o mweri wa mugwanja o mundu na ni andu prominent muno nginya mwene ambassadors and we take time to kakejia pastor this spirit is killing our family na tuoha pattern yao thĩinĩ wa muciĩ kwao gukuaga mundu o mwaka mweri wa mugwanja rwara gĩtĩ gĩako kĩa wabici gĩtĩ gĩako kĩa wabici ukoraga ciringi o hindi tikia wabici kĩa kanitha harĩa njikaragira ona kũngĩtindwo hau kũhingwo mataimaga tumeheria hau mwana wa ithe witũ kanitha aranjĩria pastor ngoraga ongĩhura ũrĩa ũthambagia kũu o ciringi aciga muthenya wa Friday arĩa marĩ kesha ya Friday ri tondũ nĩ kwarĩ nginya ageni kuma thĩ kana angĩ maumĩte kũraihu mũno ri he kana gokire kanitha mamuo agatũma kanitha o thaa 9 cia ũtukũ either kanitha nĩ hingũrĩtwo kana ndĩhingũrĩtwo kaende katika hiyo kanisa na nĩ wega kũmenya magongona ma ngoma ũrĩa maingĩragia thĩinĩ wa pattern Jesu akĩmera thĩinĩ wa gwitũ nĩ kwarĩ andũ makĩmwĩra ihingo ritũ nĩ kwarĩ na mũthuri ũmwe na arĩ na ihĩĩ mũgwanja na mwanake wa mbere agĩkua agĩtigĩra mũtumia wa kerĩ mũirĩtu ũcio akĩũraga ciana icio ciothe na andũ aya matikũrane it is a demonic pattern Faruthi hĩndĩ ĩyo ngoma ambarari kĩgongona thĩinĩ wa bũrũri andũ othe maingĩragio hau akaingĩria family akaingĩria kanitha he pastor orokire na ruo rũingĩ mũno kanitha-inĩ gwitũ na ranjia pastor mahali kumefika mimi sitawaihubiri tena nena kanitha waiga nginya hakuhĩ ndĩmwĩra njenjanĩri kanitha kwanja arakorire keyboard itũ yahĩa hathira anjũria pastor I wish korwo nĩ ndiamenyete ngĩheana keyboard ngũrehere keyboard ha ndiamwĩra God will make a way ndamũthikĩrĩria he kĩndũ atahotire kwa address na nĩkĩo Biblia rauga atĩrĩ Isaiah 51 from verse 1 thikĩrĩria inyuĩ mũrongoragia Jehova na mũmathagia maũndũ ma ũthingu tuĩriai kĩhumo kĩanyu kware na ihiga rĩrĩa mwarengirwo thĩinĩ warĩo nĩgetha mũhote kũrũa na kũingĩra harĩa mũkinyaga gĩkuũ hĩndĩ ĩngĩ nĩtwathomire hinya wa gĩkuũ no ririkane twĩ gũkũ na tũkĩrora gĩkuũ kĩhũthagĩra kĩndũ gĩtagwo a sting rũbora rwa gĩkuũ na nĩkĩona twĩraga andũ maikie tĩri na bamĩrĩ ihoerwo hamwe na ngwĩre ũmũthĩ kĩrĩa gĩtũmaga nĩkĩ gĩtũmaga kĩgongona kĩgĩa na hinya kĩgongona kĩgĩa na hinya nĩ ũndũ wa promises ciothe kĩragĩrwo nĩ ũndũ wa sacrifice ciothe kĩrutagĩrwo na nĩ ũndũ wa maũndũ gũthĩnjĩrwo kũrĩa gũthĩnjagĩrwo na attendance ya kĩgongona kĩu ũrĩa kĩatendagwo kĩgongona kĩgĩa na hinya hĩndĩ ĩmwe na Pastor Gĩtahi mwĩkũrĩa tũkĩaria nawe ngĩheana testimony heaven experience na Pastor Gĩtahi agĩũka akĩhunjia the same cuba iria invisible ikoragwo kĩgongona-inĩ iria ciĩkĩragwo mahoya na cioyagwo indo cia andũ igatwarwo kwa Ngai na kĩu nĩkĩo andũ magĩrĩire kũmenya the same kĩrĩa gĩatũmire Hana ndakahoere gwake nyũmba athiĩ nginya Shilo na ngwĩre we wahĩngirwo nĩ kanitha we wahĩngirwo nĩ andũ kanitha ti Ngai wakũhĩngire nĩ mũndũ ũmwe waingĩrirwo nĩ ndaimono thĩinĩ wa kanitha niĩ wakũire mũcene ũcio
niyo wakuhingire, niyo wakuhire wrong impression, niyo wakuhire character assassination, no cio niguo kigongona kia ngoma kia murongoreirie kuhitithagia aria thingu. Mother nigi yagoco kuwa gikori mundu akuhinga kanitha-ini mwire we ni wahinga, ni I'm there to seek the kingdom of God. Ndigo ikara muci na nikioni Hana akinyira kiuga ndigotindania na Penina ringi, ndathi nginya Shilo, na kuu Shilo maturite na mundu witagwo Elikana. No akimenya ihinda ni riakinya, I must raise an altar of the Most High God thiini wa family itu na thiini wa muci witu. Angikuhe kundu kwaherithikite ni family itu, you are witness of that. Ona he testimony twari twamera haha na tutingimerira haha ni makerwo ni Jesu na araika tukamera tuweka big announcement. Yeah, after making a big announcement by the way. Na announcement ile toga mweri wena ni agikinyire ni ndakimwiraga Ngai ni agwika maundu manene thiini wa bururi wa Kenya. Aya. Na hano ndamwira andu a Ngai, he kindu turabatarania kumenya na gutauku, na nigetha tuhote kudiru na satanic altar in our family. Na tware mone kudiru neno rutukaga ugathie kanitha Pastor Ngaruiya agakwenderi maguta ugathi kwihaka maguta muci. You reinforce that on altar. Tondu wathi kwihaka maguta paruthi ndwagirire kwihaka maguta, wagirire kuhakwo ni ndungata. Na maguta ndwagirire kwenderio. Najua andu matiratuigwa mitambo-ini ni wenderera habe stage yako wai yekiri oguo rimwe he hande ya njira tukagire maguta tukanjurie neha mabaruthi agereire maingi ni mabesti no igwe mabesti o mabesti maya ngimaiga thi wadike ni mwana twa nake hari ya Kenyatta ngimuhe story yo ngimwira horo wa arata uria ndamaigire thi na mwana kicio tukamucerea Sunday hwaini tondu mwana wake ni arwarire biu thaici marendo 1.2 million akoragwo hasaika actually akoragwo saika ko direct service aluka tondu nyende nginya mahoere ndiraiguire no ndu cio wa kwenda nginya mahoya tondu kau kangi gakwiriire nda riu gaka nako nona karwarire gaciarwo uguo uguo he kindu ndaiguire eno ta ukucio kono nyende tumahoere riu murata uyu ungi wakwa ri he handu ande uratukoe maguta tondu hari mweri uria maheagwo maguta kwao ndigugweta ni kigongona ire kiriko mandi ri ndigioya ni ndigioya ni asa ndigioya riu akani convince ati we akondo renda ri joera nyino kena na meri ndio karibori kake muoera ngakamunengera ithe tokwenda renda ndimunengere ngoya ngamunengera na kwawanga ni gugwithia na mbere unfortunately madam ucio nacokiria kiuma ku muthenya ungi tukiaragia nake na sister yake ri agitwira inyu mwamenya no muthia njira ithe twakwiraga ukona turimu ona gatuthiko turi undu twi madam ucio maundu mari agereire even as we speak right now tone murata wakwa ngenda gukurikiria ngenda gukuria atiri toria hari ari thaici koi ingikuheka rono tugeita ingikuhera hari ara-ini ri ni acokire magiko hiki magicoka magitigana na gutigana kwa kwari fani tondu ku gwiciria muhunjano wa approvaga riu ri gokoikia kana no gokoikia riu ni maundu maingi ndigwa na into details but the fact goda go clarify how ha maguta andu aingi ni mohetwo na kaukombo kau ka maguta ti urane yo bino kena moke ha kaukombo angikuhe ngoma nene it is this anointing one maguta maya Yoga maya ni maguta ndenda wauga atiriri andu aingi mohetwo na kaukombo no ngikuhe ukombo andu no menye hindi wanegirwo maguta macio ma mundu ucio he enable to control you. He can enable to control you. Tondu niyo Ngai ni atite maguta na niyo ngoma ni atite maguta haria heruo na ngoma niyo principle cia maguta ngoma niyo order na maguta aria mahuthagirwo maguta matihuthagirwo uguo andu meragwo thiini wa mituri yao na nikiona hindi ciothe ona mundu murwaru kwiragwo unagire athuri a kanitha mathima muigirira moko an anointing breaks the yokes thiini wa mituri yao ti kwenderia andu maguta na ndio wagurire maguta you reinforce the altar no ngiria andu aingi managura maguta iko ciao cia andu aingi ni itire motwe itiekabate yani iko ciao itituraga onoko meiko-ini there is no peace maikaraga for example ya kihiko maikaraga muhano wa kihiko maikaraga kindu gitahana tari kihiko
Dinauga okay kigongona gothe kimaintainagwo ni sacrifice ni the promises ni godauga gikiega kana gikiuru na ndikio dinahora na uhoro wa ku give the sacrifice but na ndikire ndauga atiriri uhoro wa maguta we menyerere muno na ndenda unyonia hari Jesu alira andu magira maguta diahora maguta have power kuna wakati normally paka watu mafuta but ya kwamba kuna kitu watu wanafaa kujua ni nini kina reinforce anointing na ndio ndakwira ungihakwa maguta thaici we mutharia utwikaga githaria anointed wa hakwa maguta we mutunyani utwikaga mutunyani anointed wa twe hakwa maguta we muhenania utwikaga muhenania anointed na ngũciria nĩ ta rĩrĩ no ta ciama kũrĩ andũ metĩkĩtie ciama kũrĩ Ngai wa ciama metĩkĩtie ciama cia Ngai gũkĩra Ngai wa ciama rĩu ũgakora mũndũ okaga kanitha tu no getha aringĩrwo kĩama ona kwĩ mũndũ ũgũka kanitha etereire warĩria ũhoro wake waga kwarĩria kũiga kanitha ũcio tu wa Ngai nginya kũrĩa akerwo ndũmĩrĩri mathũkirie mũtwe na kĩndũ gĩtagwo huduma na matirarikana ona ya thirikari ya hingirwo na igoti no mĩa nĩ wega kũrorania mathia mauga mathi huduma no matiramenya atiriri ona kiria ni arahingirwo na igoti. So there is a thing you supposed to understand thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho menya atiriri thĩinĩ wa maũndũ mothe ũreka rĩ kana atĩrĩ ndakwĩra ũrogetwo nũrĩ ndagũteithia na kĩ. I better give you the solution how to come out from this bondage. I better give you the answer and the solution of life how you can be delivered from this bondage rather than to so okwera odhiogekeo. Waiwa Biblia ikiwa thĩinĩ wa Isaia anointing breaks the yokes. Ni wega kumenya ya kwamba anointing breaks the yokes. There is a thing we supposed to understand in a spiritual realm. Tuhote kuelewa na gutaũkwo na kumenya na kũgĩa na ũũgĩ na ũngũrani wa Ngai kĩrĩa anointing yekaga. No anyita. Tarũhe mũndũ ũrandũmĩire ũrĩa mũrie thaa ici rĩnjera okĩte kũnjikia thermometer igue atwĩrĩte gũtirĩ mũhunjia wĩkĩrĩa agĩtungumana hau rĩ tini rĩa mũtungumanĩrie nĩ hinya wa Ngai ũramũtungumanĩrie kanitha-inĩ aratahĩkire kanitha aratahĩka ndĩramweheragia PCO atige gũkomera matahĩko make tondũ kĩrĩa kĩranindĩkana rĩ ti maguta nĩ hinya wa Ngai nĩ kũrĩ hinya wa kĩgongona na kĩgongona kĩgĩaga na hinya tondu wa sacrifice iria kirutagirwo mwathĩnjĩra kĩgongona tondu mwero nĩ Pastor Ngaruiya mũthĩnje na ndakwĩra we wanathĩnjĩra thiũnde sorry tini na rĩko wanyitire mbeca icio wathiĩ kũgũra mbũri ũgĩtwarĩra ndungata ĩrĩa wetĩkĩtie thiĩ ũkĩmwĩra niĩ ndoka kũruta igongona rĩrĩ mbere ya Ngai hoera tu na nyũmba yakwa no ti gũthiĩ gũita thakame tondu rĩrĩa waitire thakame nĩ mũhũri mwekĩrire arĩu maugaga atĩrĩrĩ manyita njohi ĩyo maugaga atĩrĩrĩ maita makiuga magaciarĩria magaita thakame matiri na njohi they know no Biblia wa ciana cia nduma nĩ ciohĩgĩrĩrĩkire mũno ũkĩra ciana cia ũtheri tondu ciana cia nduma cia ũtheri nĩ ciaregire kũrongoria Ngai ũrĩa wa ma makĩingĩrio thĩinĩ wa satanic altars. They control their mind, they control their family. Maga kũhika mathiaga gwetha kĩrĩra monerwo nĩ ũgiragia kũmahiki na kĩrĩa wagĩrĩire gwĩka. Mũini wa rwĩmbo raugire atĩrĩrĩ na arutire rwĩmbo rũu thĩinĩ na nĩ mũrata waku wĩtagwo Phyllis Mbuthia arutire rwĩmbo rũuga atĩrĩrĩ nĩ nguoya kagondu thiĩ ndware kĩ kwĩ mũthĩnjĩri na nĩ wagĩrĩire gũkorwo na Samueli igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Baruthi ngwenda ũtũthomere kiugo gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Judges chapter 6 from verse 25. Tũkĩrĩkia nĩguo nĩ baruthi auga tũkĩrĩkie thomera kiugo kĩu kũgwĩcingĩnie ngwenda gũkuonia the power of sacrifice. Atĩ thomeha Eke ndĩmatarĩria ano nĩ ngũmatarĩria tũkĩrĩkia thoma thĩinĩ wa kĩrĩa Judges atirĩri bũrũri ithathatũ mũhari wa 25 chapter 6 from verse 25. O ũtukũ ũcio Jehova akĩmwĩra atĩrĩrĩ oya ndegwa ya kerĩ kuma rũũru-inĩ rwa thoguo ya mĩaka 7 ũcoke ũgũithie kĩgongona gĩa thoguo kĩa Baali na ũtemange gĩtugĩ kĩa Ashera kĩrĩa kĩrĩ mwena-inĩ wakĩo ũcoke wakĩre Jehova Ngai waku kĩgongona kĩrĩa kĩagĩrĩire hau igũrũ rĩa hau kana rĩa harĩa hambatĩru hũthĩra ngũ cia gĩtugĩ kĩa Ashera kĩrĩa ũtemangire tukinyerie hau tuthomere 2 King chapter 3 from verse 16 icio nĩcio ngũrĩki nacio ndĩrenda gũcinyitani hamwe. 2 King athamaki wa kerĩ 2 King chapter 3 from verse
26. Verse 26. 26. Yeah. Rĩrĩa mũthamaki wa Moabi onire atĩ mbara nĩ ya mũthatĩrĩria rĩ, agĩthiĩ na andũ 700 marĩ na hiũ cia njora makarũe na mũthamaki wa Edomu, no matiahotire. Hĩndĩ ĩyo akĩoya mũriũ wake wa irigithathi, o we ũrĩa ũngĩathamakire ithenya-inĩ rĩake, akĩmũruta arĩ igongona igũrũ rĩa rũthingo rwa itũũra rĩu inene, na andũ a Isiraeli makĩrakara mũno, makĩmweherera magĩcoka bũrũri wao. Thiĩ na mbere. Ahau soka thutha mweri wa 27. 27 nĩyo ndarĩkia nayo. Ugate. Hĩndĩ ĩyo akĩoya mũriũ wake wa irigithathi. O we ũrĩa ũngĩathamakire ithenya rĩake, akĩmũruta arĩ igongona igũrũ rĩa rũthingo rwa itũũra. This was a wicked king. Hĩndĩ onire akĩrũa na mbari ya Isiraeli, agĩatha thamaki mabũrũri mũgwanja. Akĩrigwo Isiraeli maramũtoria nĩkĩ? Akĩroya maroka kũrutĩra Ngai wao magongona. Bibiwa agĩetha 700 sword men makĩhotwo, akĩũria andũ maratohota nĩkĩ? Akĩrwo andũ maroka kũrutĩra Ngai wao magongona. Bibiwa akĩka atĩa? Akĩoya mũriũ wake akĩmũrutĩra ngai ciao. Isiraeli makĩhotwo onoko nĩ Ngai wa merite makũhota na bara. Mathi matetia Ngai amerire atĩa? Muhoterwo the level of sacrifice. Na nĩ ndera andũ Ngai atoe ũgĩ wa kũmenya the power and to deal with the satanic altar in the mighty name of Jesus. For those of you who can't kuhujia kigo giki, I had a dream, and God spoke to me about this. It's very hard when you get this message about sacrifice and whatever and everything. But adoigeria mathire kurutira Ngai magogona, na Ngai na magogona magi na makirutira Ngai magogona, na nicio ciaragiria mitore yao without knowing reinforce the demonic pattern in the family. Ruo kwa family nego under certain keruru flani. All the mageragio gutirio ga me America, gutirio kayaka, gutirio kahika, gutirio kaka mucie, gutirio kagura mugunda, ono ria gura keria Miami kana agura koria. Atigira brother yake akamwira taito ne orire. So that how the altars dealeth with the life of someone. Nito gwoni atwe kahidi ya kamodo. Kamodo murauma nake hagio kamwikira ngari okarigo komwira ati ukamutwara nginya na ikuru akarigo mundu karahingis akureria bara tuguthiete kuona plot guthire ati and you receive a message ukerwo atiriri ona ithe gwitu no gukorwo na ki na andu mena mabatara ma migunda tondu hindi ukona kiarikia kwaria you must address no understand Ngai akira Gideon Ngai na hinya wakira Gideon na ni are tutane ihinda rĩa guthoma New Testament in the New Testament Biblia yuga atiriri Jesus akiuga since the time of John the Baptist, the kingdom of God suffered violence, and the violent shall take it by force. Kuma matuko-ini ma Johana mufatithania uthamaki uyu wa kugiginyana na aria magigwatagira kia hinya thiini wa Akorintho ikauga atiriri mbara iria turwagati ya mwiri na thakame no ni wambe yuga it is demolish the stronghold gome na to shock it, to take captive every imagination and every thought, and that's why tonight kana muthenya wa muthi we are here to deal with the satanic altars, but if Arobia meniambia there is no time. Rama ito ni mathirire kutukinya hau muthenya wa umuthi. Amen. Toe Mwathani ni ndagutia na ndagucokeria ngatho ni tondu wa wihokeku no tugi wa ritwa riaku wewe nyamagirwo ni ngiri athuri 24 ni ndoka mbere yaku ni tondu wa ndaya undumite kwao ni ndamomora ni ndaharagania ni ndatharuria ni ndaunanga magongona mothe mabararirio thiini wa family citu thiini wa miturire itu ni twathukagia any demonic pattern in our family. In the mighty name of Jesus, the Bible says God has given us the ability and the power to demolish, to break down, to overthrow, to destroy. And tonight, in the mighty name of Jesus, we arrest every kingdom, we demolish every kingdom, we uproot every kingdom, even an altar. In the mighty name of Jesus, we decree their powers. Shaka maganda magongona mothe twanaruta mbia mburi ciothe twanathenja magongona mothe twaneka tutekumenya njoi twananyua kondu twanakomwana ithui kana twanakoma na andu Jehova magongona netunanga magongona maya nemagutwitikiria tuhikanie nemagutwitikiria tuhike thiini wa ritwa ria Jesu na riu Ngai turia uturaga muoyo
pateni ciothe cia cancer, pateni ciothe cia diabetes, pateni ciothe cia Jehova mĩrimũ ya kĩbaba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twamiunanga niagithia kene ndĩ na hinya na ndĩ na ũhoti ũguo magiririe nĩ makĩũgamia atĩ tũtiĩteithagia gũtirĩ kĩndũ kĩnyitaga moko kuma ũmũthĩ tumenenea mikono yetu Jehova ikashika utajiri kutoka siku ya leo. Isaia 45 verse 1 Biblia inasema hivi ndivyo nasema kwa masihi wangu Kodeshi ya kwamba nitalevel the mountain, nitayeyusha milima, nitalainisha mabonde, nitafuja marago ya chuma na marago ya shaba, nitavichuria watu wangu the treasure and riches in a dark world, and I decree the grace of God and the anointing of God. I decree the power of God. I decree the mercies of God. Nitwaregana na magongona maria mothe twanaruta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na Mwathani ũngĩtũhe ũtaũku na ũũgĩ wa kũruta magongona mbere yaku, tũhe ũtaũku ũrĩa umanĩte na kũrĩ we, na nĩgetha Jehova ta ũrĩa werire Gideon wĩtĩkĩre kũrũgama na kwĩhanda igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Rathimo ũmwe witũ ndarigicĩria omwe na thakame ya Kristo na Barothi studio na Barothi na nyũmba yake na kanitha wa Gĩtengera nĩ wothe nĩ ndaria thakame yaku Jehova ĩtũrigicĩrie na ĩtũhotanĩre. Nĩ wega-inĩ waku Ngai na mũrũgũ Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru nĩkĩo twaheo na twacokia ngatho. Amen. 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 Wow. Yeah. So thank you so much. Na watamutugo twarikia ibada nĩjue twĩna mũgeni ũgũtũ join haha ndagĩka ciganona. Twarikia ibada nĩtũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo offering. Koguo producer nĩ agwĩkĩra namba ĩrĩa mũndũ angĩenda gũtũma offering kana mũndũ ti angĩenda mũndũ agũtũma offering. Koguo producer nĩ agũtwĩkĩrĩra hau namba ya Pastor Ngaruiya 0710 180 200 0710 180 200. Iyo nĩyo namba ĩrĩa mũndũ angĩhũthĩra gũtũma offering kũrĩ Pastor Ngaruiya. Mũndũ wothe uma gĩthomo-inĩ rĩu ndiũkĩũĩ kana arĩa makinya thaa ici nĩ mũndũ ũngĩkinya kanitha kiumwo. Unajua the grace yuga arĩa mokire rũciinĩ na arĩa mokire thaa 8 marĩhirwo ũndũ ũmwe no ndĩminaga ũhoro wa mũcara ũyũ. Ĩminaga ũhoro wa ũtungata wa thĩ ya kĩroho. Alright. Andũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru. No ũhũrĩre thimũ we ũranjũria about the sacrifice, you can call me. My number is 0710 180 200. Alright. Kwĩ mũndũ ũranjĩra atĩ kũrĩa arutire sacrifice na family yao yothe macokire kũmenya nĩ kwa mũnabii wa maheni na magĩkorwo mena mathĩna maingĩ mũno. Gĩkeno nĩ atĩ rĩu andũ nĩ mamenyete ma. Andũ nĩ mamenyete ma na magakũra na ma. Na ma nĩ gũkĩmakũra. Nĩguo hĩndĩ mũkamenya ma. Ma nĩ kamũkũra ũkombo-inĩ. Na koguo nĩ wega gũtaũkwo na kũmanya. Ĩyo nĩyo ma ĩgwetete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wow. Good. Thank you mũndũ gwĩtwo Jacqueline Jerry. Jana njikĩria kura 5. By the way mũnjikĩrie kura tondũ nĩ nominatetwo na kũnjikĩria kura nĩ raithi mũno by the way. Na kĩhĩtahĩtano gĩkĩ kĩrathira tarĩki 7. Koguo we ũtaikĩtie kura ĩra andũ anyu maikie. We ũtarĩ Kenya ũtangĩhota gũikia wĩna kuu ĩra mũndũ wanyu njikĩrie kura mũtũmĩre kodi ĩno *483*733# *483*733# tondũ nĩ nominatetwo thĩinĩ wa Mũrũri Gospel Awards category-inĩ ya Best Digital Personality of the Year. Na koguo kũnjikĩria kura na no nginya wikie maita maingĩ o ũrĩa kũngĩhotekeka mwenda nduĩke mũhotani ũkũhihinya *483*733# *483*733# wetio kodi wĩkĩre 702301 702-301. Iyo nĩyo kodi ĩrĩa gwĩkĩra nĩgetha ũnjikĩrie kura maita maingĩ o ta ũrĩa ũngĩhota. Ndahotana na inyuĩ mũrĩ ahotani na ũhoro ũcio ũgakorwo ũrĩ mwega. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No rĩkane maina marĩ radio onekana nĩ tũkwendaga kũmũhoera nĩ kwenda kũgũithia barothi. Na mwĩko ũrĩa Miami nĩ ndaugire ũcio ti mũrũgamo wako. Mwathire mũkĩrĩganĩrwo nĩ mwendia mĩgũnda. Nginya ũkiuga nĩ warĩrĩirwo bĩa. Njĩra andũ nĩkĩo ndegire gũtwarana na inyuĩ mũthenya ũcio. Nginya ũguo ngava no ngĩũĩ ũrarũgama kũu no okire agĩtũnegenera. Tũkĩamba tũkũrĩa story. Ana araheirwo OGW. Igana wana ũtiri ũguo. Naheirwo OGW.
Eni mwana ni agetugana. Wow. Karibu sana mheshimiwa. Tuna mheshimiwa mthenya wa umuthi. Ndigo kugeithĩtie bwana asifiwe sana. Na mheshimiwa murata wake wahagurirwo. Turake muhoera akona na ndikuga sandi kurega tondu kiugo kiega na kigoro by the way na kigarama riu ni no njugire amen ndio na brother ya mheshimiwa no mheshimiwa ni kuga ati korwo twika guo riu kuria kwa mheshimiwa tondu ndeka ona kuri cio andu magwikirie kon hindi ya nomination ni no kwetu kongetuka igo ne hindi githurano andu maikirie barothi kura by the way mutugatari ni ndio kuo na ndi na uru na reke njuge ndi mwega muno kuma riri kana ri ke njuge ni nyonete wega wa Ngai no tugi wake ni tukoto tugitwana nake wega na reke njuge nginya muthi uyu ri tigane wetu tuigui haria tugikiri barothi nake tukoto tugi nake ona maundu ini maingi na maundu mega na hau agwe tohoro wa kuria maturi ni mheshimiwa weka campaign watu nena hau thutha heta uri tukura hau thutha witu riu ri ogete kuhoya kura hau tauni hau thutha witu riu tuthia kwaria nyana na muno tore na makero tukimenya tombe turi riri tombe twari citu akorwa rikia na ngiugwa kira andu aku atiriri mangihanda makongo matinda mai matinda bataraitha na matire magirwo akimero ike mweri mwisho wa mwaka rimwe yagirite kimera zio pesa ni kama kuchukua bure makiuga akimera muona muhanda makongo ndaigira o mucinga uhe macini imwe ni siasa na no wega ndio ukuhenia ati twaragi ati tukiuga tombe turiende tocito twaragia ciakwa ciaku ni kire kire mutugatiriri agihikura kamwango ri tondu mundu kuruta information yake ni ko wikurutu muno ri agihikura nenya nda kuingira gas quiz ginya ngamenya kaundu tondu na ngenda kwenda toro uguo na pole sana mutugatiri ndakinya haja ndacira nyambe uguo he ndona mutoka waku ri ai no Ngai ni mwara mwehokeku ni wonete mutoka ucio ni gereire ho uringitwo mbere kindu kia mbere ndakinya nyambire guthie ho ona iriguo ndamba kuona na gikondu tiratiro na gikondu muhutie pastor turira Ngai ucio hoya he undu mwe ugeragia na pastor no ndona undu munene akoko ribi biodo ya no ni ndaona ndamaka ona ndauga ora niguo hano uguo ya kwera no ju Luri baba itu ajira atirire morio arajiria atirire muthenya wa iyo ni iyo kana ira ajie morio ndaria ukijete ri ona my brother akorira ajuria atirire uko ni mundu ngorajirira atirire ati kana ngoro ndiroho ka ndi mundu barothi ni amwe ana ni umwe twari na kala Ben Rose ya ajuria atirire na ndigira Ben Rose andu matikajuria ke ndari weka Ben Rose ndokite ugwetha tukoguo ndina cira tucio tondu riri riria ngokaga ri hendo to mwahuti na nikwenda kuga mujuge ucio ti muromo wakwa nikwenda gwitheria nikwenda murorie kama undu naku wega wakwa tuthia ndaicutire na mask tuthia turi utheri-ini nireke ngwire pastor wewe wa Ngai de wa Ngai tondu toni ndona ngari yo baruthi ndamaka ndacoka ndarigwo atiriri yagera kwigiuka ndona niguo kiuri kio kiuri ndikiria ndi u igerire ku igerire bara na ya kinya nginya ha kenjuge ndi mumaku no ndacoka ndauga kuri Ngai matu-ini kuri Ngai matu-ini aiko nduri handu ni ngari ya mutungatiri ihuritwo mbere ndimenya uria gwathire nginya karigwo ya ikinyire haha thia ikinyire haha niguo ndarigwo na uguo ri ni ngucia ni makanika ona ndukire guya thundu riri ni bajigia gigi kiumire bara gikuhingice tu no gicomoke na tutirari horo wa kavits tutirari horo wa kavits uri bera ndetire kwa nakwaga ni njira nyambe nditherie tondu no mya mundu atari ho no ndi atiriri mutikanetire ni gwika accident ni ngoma kurakara ndakwirie hindi ngitwari marindi instrument cia metambo ito tondu ndu majuririe atiriri kairio ari ari hiu atia ngimera no ungikona ngoma ndaracekora na we mwana wa ngoma ngoma ndenda opposition na tareke gukwire ngiro nya momba tomo mari ni moto tigire kuo na producer augire ati tareka nya muko tugeranie nako gathire kaingirite gaetikirite nginya ngimuri atiriri indo ici mwogo mwana ni cia no icio eure
ndiuma ho no nä ngå må thikagä na ndaigua maå ndå marä a mothe må kä aragia no ndå mamenya må ndå anyitaga harä a arenda niä macio mangä mothe ndå nanyitana nä nyitire koguo githomo ndegå thikagä ria nä nyitire no rä u harä harä a hahutirie ndauga atä rä rä haha no ngå ka gwä theria no rä rä umia ha ithuothe tå korwo tå reta tå cå rä ahonoku na tugaga atä rä rä nä wega kwaria ma na nä kä o barothi twahunjia augire atä rä rä niä nä ngå irå nä wä hia wakwa auga we ona ndathiä te cuguru ingä athiä te kuona kambuni ya Maryland Mountain Mall athi kuona CEO wa Mountain Mall rä CEO akä mwä ra atä rä rä harä andå marutagwo stress ha tå wä re ona å ngä hota gwä thereria reke nä ndätherie tondå wa rä haleluya na nä ngwenda kuga å ndå na andå manyite wega må na Maryland kwä rå tå rora ngoro thutha wa kä hunjio nä ngata rä u nä gwä ngä hä ndä-inä harä a å cio akä roko rä u ingä kå oka må ndå yangä akå rutä ra riboti yothe nä nguga barothi akoragia ndeto cia masaji na nginya na indama kadauga kathiaga masaji to ni wa mbere ni ndirathi masaji rä u ndaigua atä rä rä kathiaga masaji niä masaji marä a njå nä marä rä wathiä wona we njå rä å kä rä ra goma gå tokerwo å kä ra å inå ke rä u gwakinya hau ndarä kana karå keho ka må tumia watå ire må thuri wake masaji tondå må thuri å yå rä o thutha thikå igä rä rä auga gathiä kä nyå thi o thutha thikå kä nyå thi rä u må tumia akä mwä ra atä rä rä nä tå gå thiä nawe rä u athiä agäikaragwo må thuri aikia kwenjwo rä atä akä hurwo na gatambaya wega agä coka akä å ria atä rä rä cati no mä nä higå nä akä å ria atä rä rä utafanya masaji akiuga fanya kawaida cati kä hingå ro wega rä u må tumia ikate thä-inä rä atä iguire caitani må rå wa nyina coco akä mwä ra ndangä kwo å guo å kä ra augire atä rä rä akä mwä ra atä rä rä fanya kama kawaida akä mwä ra namna gani yote atä ikarete å guo akä ona må irä tå mana kå u å guo na amataga mataurwo mboiro gataurwo kahiga atä mataurwo mboiro rä u rä anyway thengiå må no macio nä cio ndeto cia må thenya å ngä niä nyenda ndathiä ndenjwo rä ngahangwo må gå tani ngä inå kä ra wenjagwo ndagä ka cigana niä nyenjagwo cingiri må no ndagä ka kä ndå 20 na hä ndä ä yo tondå ndagä ka cigana nä wendetereire baithe rä u nä atä kä rarä ho rä u nona rä u ena gå tuä ke å guo nä guo cd marutaga wä ra cd uga atä rä rä niä ndiå no ona ndiregete niä ndarä ho no niä ndarä kä o rä ndathire gå thimithia kanyama ndahå raga thimå ä karengwo ngahå ra thimå ä karengwo bainarä rä ndagå rä njamba rä yugire atä rä rä banya yote ona ko nä CID ngäanyitwo rä u nä eretä kä ra kuga niä ndarä ho no ndarä ho no niä ndenjirwo ngä rä kia rä u rä icio nä ndeto njega må no auga enjagwo na mathaa maya ndä må ira tondå niä ndathiä te kuga ndakå rä ra kä ongo nä igana ndacokire kå igua mbiru erwo atä rä rä nä 3,000 wega wakwa niä njeragia ma ngä rigwo atä rä rä andå ara matu-inä nä maya ngä rigwo atä rä rä ongerere mathina ngä rigwo kä ongo kä mwe kanwo mbere ya andå kä ongo kä mwe rä 3,000 rä na niä gäakwa ndahiå rahiå igana hau å guo na rä ngwä ciria tå mwe marindi rä no nä ndatigirwo ndä na tå gå cä tå tå twakå hia nä riåa rita rä a mbere no ndia menyerete kå rä a rä u tå gå tå ngana inyå må thenya å yå å ngä rä kä rigwo mwerå hä te o nä kä tana barothi haha wone haha nä herwo kä randa atarä kå rä a wega wega he wiki arä a merä ndakomaga maka ndaririkanä ra gå kå atä rä rä warä te last week ndaririkana gå kå atä ndarä te rä rä ndarä te kwa Wanyambura na Wanyambura barothi Wanyambura akä ndehera etwo Musa kana Firauni akä ndehera Firauni na barothi ona ndarekire ngä rå ma iciko igä rä Pastor Ngaruiya nä wanjiga we ona twa rä u reka kwä rä rä u hä ndä ä yo rä ndariganä irwo niä ona å ngä njä te rä te itaumä te nyå mba wetere ndä kä othe ndä reka ndä akorwo ndä ranjå wetere ndä kie ndä he andå å kuga horo wa rä rä atä wathire å gä thiä thikå ya mbere yake rä ndå rayå kä igua kwisha niä ndathire hä ndä ĩmwe yakwa ndä akä rä nduraä no thikå ya kana rä niä ngå cie ndanyitä rwo nä thiå rå ra na ngä gwa ambulance kå rä ndä gambä te nyuinyuinyui rä u ndahoyaga ngai kä taä nä yagä ra tondå harä a ndarä ramenya å rä o hana na ndionaga biå ta ngumä ra
Dina view ta gumira tondu ndi handu ndi hithite ndi wiki na ito ni thiura ni ndireigua no ndirigukora mbia ciragamba bari no ngaira coka hoya na ni ndi na uru no tuthiite ro wega brother uhoro wa matuku ni ndi na uru ona ngora hindera ndu uhoro wa Miami ate phase 1 guthire rathira phase 1 guthire rathira ko mundu endaga phase 1 ni mathaa turatara na turathi na phase 3 na phase 1 guthire rathira actually phase 1 itigarite kindu bros 20 phase 1 na turenda phase 1 igithira oguo na menye Pastor Ngaruiya bado rikane phase 1 children's home phase 2 phase 2 okay yes tukirikio oguo umenye turabia process ya kurutira ndocio a phase 1 tai 2 tukirikio phase 3 ri phase 2 igakorwo tucio ciumite ko no twakona igongona o tare turekite kuria mwena wa Diaponi no twakona igongona kuria mwena wa Matu riu umenye kuria Matu Pastor Ngaruiya ri ko tutigakora tukirira mukawa no ko hau wonire na mbere tare Kenya mbegure tondu riria wirigite kutia hana woguo ndeke no guo kurishini mabara guothe guothe kwana mabarabara guothe kuthiru guothe kuna mabarabara guothe na riu uhoro wa kwambia kuniki kumairigira riu uguo riu muthenya wa guthie ku bendiri igogora tukariga hau uguo mbere tukahamba tukaiga hema tuigere carpet tuthinjagira tugathinjagira haria mbere uguo ni guthinja guthinja ni ribundithitio ne guka na baba tondu ni baba ni guthinja baruthi ai kuruta rwa seri ginya guthinja ni mburi uria thinjago no uthinja mburi ni ona ino nyende kuno githinja nona gwitu kungia korwo na iruga riothe rumiothe nginya kanini watu wakue hapo no muthiritwo kuma turia ni guthinja na kurenganga mahungu na ki okay muthinjira ni tofauti depending na igongona ria muthemba uri riu hindi yo ni guthinja tugathinja muthenya wa igongona riu koguo Miam Gardens phase 1 ni guthire rathire tigate brot kindu 20 na faruthi thigana hindi twari kuo ni twaheanire ofa tukiuga atiriri aria matuigire hindi yo ri tomahire discount ya 5 reke ngwire andu aria bokire thutha ucio Tukiba ko tutigithia andu atatu riu macokire uka makiria akiona mokagira ngathi kuigire ni ndona video ngwira ki ngwira nyamu yo uguo na ngai ni mugana mwihogeku kuruka ndakwenda faruthi nona nginya he mundu ajui mutihena yo fair Friday mundu ajuririe uguo ngiuga ni ngaugira riera-ini uria maina agacokia ni final riu he mundu magito ruthi vestry tukamba tukaria na muri riera-ini ajeria gucokia iganire nayo orithie no mwikage uguo Friday ngiuga Friday we pasta ukuona atia ni nguga atiriri ona kodie ndakuhutia migunda rithi ndake kwambia kwariria andu aria ngoda kuga atiriri tafadhali ya andu riri tondu plot icio ngwiciria ni ikinyite plot igukinya o magana maigana ona muhe the first 100 mekogora baruthi uga ni nditagira ni ndimendete muno ndara andu aya igana rimwe makugura kuma riu nginya hwaini maheo fatu ni ndiamenya ni mbeca nyingi tondu gutara igana ukeheri igana rimwe igana ni nuthu milioni oye ni tabaka korwo ndi no hoti wa gwaka nyumba njoya andu aya othe diaspora naya matuthikagiriria ndimake na inyu muikare tondu ndiamumicite aya mundu njirire atiriri mandu gathi kuigwa kuu ni abarothi oke handu ngwenda gutuma etagwo nyina Kamau mami njuge atiriri andu aya igana rimwe ri uge atiriri barothi monje kana uru ni ndiamenya ni nuthu milioni maina gote oguo pa sio bana sfe amina kiwa atiriri ameshinda sombo kuweta milioni ngiri asoka ana yana ongea riri ni gwenda wandu igana rimwe matinirio ngiri andu igana riri aria makugura kuma riu ikono ofa ya umothe twa matetera uyu ino turaunanga magongona umothe tondu ona twarikia no tuguthi na mbere kunanga magongona tuge atiriri na miono no matinirie marute sacrifice mwena uyu ungi na tiko matetera marute sacrifice kwa Pastor Ngaruiya Sunday na children home by the way children home all the magathoma kanitha gwitu okay kuoda fatara bathi cigana bathi 3 na ndigo kuothe ngakua ria nene ndiga tunini ngatiga tukinyia megate na soda nigetha andu mona wira uria turutaga njugi atiriri kwihoya no ndina twacira cira rimwe no tungi atiriri andu igana rimwe kuma haha nginya hwaini
kuma thaa ici thaa mũgwanja ũmahe nginya thaa ĩmwe tu. Andũ arĩa 100 magũkorwo makinyĩte 100 matirĩ 5,000 no ti nĩ gũthaithana. Ũngĩhutio nĩ Ngai wamakinyĩria hau rĩ nĩ makuhĩrĩria no nĩ arata. Ũguo ahutire 5,000 megũtwara ku. Ramya merie mũndũ aratuire matu he mũndũ ranjĩrire atĩrĩrĩ nĩ ararĩ kanitha gwitũ ira akirie Pastor Ngaruiya ndoka gũgwetha tondũ wĩ Grace hĩndĩ ĩngĩ he hĩndĩ baruthi augire tũkũrutĩre sadaka ndaruta ũguo rĩ mũthuri ũcio no rĩrĩa marĩire proti waugire mũndũ ũkonengera Pastor Grace yes harĩ ũrĩa watuire matu tondũ augire ũrenda mũndũ ũmwe ũrĩa kerega kata koja kirehe 1,000 ngimwĩra brother ongera 1,000 no cio nĩ brother ya Queen Esther. Aya. Yes. Ono yurari ira uyu ungi kani we cio utwari nake kanitha ndia mahoyagira ira. Ndie kani we nyandikira ka message kani we twari naye kanitha. Umwari mutungu ucio ungi ndari na kumwira munene. Riu ri arakenjia riu ri ari na mathina maingi na ni akoretwo ahuthira mbeca nyingi muno na mamu wao no uranjia ndika mamu wao no ni ahuthirite mbeca nyingi muno mwanake ucio agithondekithia mundu murwaru. Uyu agithondekithia mundu murwaru. Na mundu athondekithia ri mamu wake bwathio ndikari mamu wake no kana sisa kaka no kana murata no yungi uyu no atuire meko he no ria ungi watuire meko akiuga ona agirio tondu ndui kirathimo haria giukagira nima na utiri kindu kiega ta kunyitana na kigongona kia Ngai ni haria imagongona mathukirio uria Ngai angetura njira yothe ri ni nyuma andu 100 kuma riu at Irene James it's not 50k you're going to have 1,000,000 kuma haha ri ni nyingi muno tondu ingi nayo milioni yo kwanjĩrĩirie na kindu kai uri areka mathabu mariku aruga it's 50k not half a million ngiri thano times and igana rimwe no uguo icio ni 500,000 na Irene James ni 500,000 ni half million uyu ndo tumuhe kinya broti ateuga andu 100 na thora cingi 5,000 auga 850 ngiri 50 rudo gatere andu aya makaririkanaga ungihutio ni jo milioni half million abatige hekarwo no gutuheaga ndunako warikia yes ruo ndo cio ri mundu cio wa Ngai he have seen God tondu ambere athiete kwa title ciene aino kina title yake yes diapone yes ngiri cigana igiri no ri alikuera title igukinya cigana iko cigana cia gaithatu ndamenya no basi ni mutumia wale wa mbere ora wigirite riri thini wa VIP club yes ndikumugweta yes no ri hamwe no augire atiriri baruthi ni atwikagira rwimbo rutene muno mwathani ndageraga njira imwe ayoka kuhingia ciraniro ciake dina tu asira na jogo milioni imwe ni nyingi muno no mangikinya capacity kuma nginya thaa imwe makinya andu 100 ri matiniria magukinyia ri Ngai wa waromokira tareke tuigo murugamo wa kiria ate magukinyia already mego matinirio ona magukinya tareke tuigo murugamo wa baruthi ni ndio na igana tari ingi tondu riu wamenya igana ni ingi we igana bathama jero mama kiongo riu kathagiuga atiriri uri okugo aria mekugura broti igere umuthe na rucio mundu othe kora broti igere atagati kwa umuthe na rucio ehererio broti 5,000 mundu emwe ri ndio giru twahire wemwe ucio ni murugamo wakwa na murugamo ucio wanyu ni mwega no menye ukona answer aja ya yes no or wait kana negotiated riu hadi amenya iturire gutuona njira iriku no ndĩreciria nĩ othe maiganane rĩ tondũ hota kũingĩria mũndũ we mweri nĩ ngwĩciria ũguo andũ acio igana rĩmwe rĩ anga no tũmahe 5 tũmahe rĩrĩ kahinda ga kuma ũmũthĩ nona ta hĩndĩ tauga broti 10 ciathirire hau mũgũnda-inĩ tuge atĩrĩrĩ nona kuma ũmũthĩ mũthenya wa Friday ũthiĩ nginya Friday nĩ ũroka andũ igana rĩmwe maihũrĩte andũ acio igana rĩmwe rĩ tũmahe na mũndũ discount ya 5,000
na no nyende atiriri wona to maregera ciringi 5,000 ri mundu agathi guciria raji hari undu ungicira uga atiriri 5,000 ri ono nditumire Pastor Ngaruiya mundu wa kaundu fulani tari topic yo twaririria mumenya wa umuthi yes one uririkane mundu ucio rangura ri agura teri anyita na ngithikite bihito tukwagi horo igi demonic altars kuri andu mena maundu ugira andu ole othe mekwendekaga umuthi mena maundu macio anyita horo ucio koguo ri mundu angikituma ita sacrifice yes icio ithano cikweherio no wacitume okay tutirarumirira mundu but angigwithika no wacitundu ha ni horo wa kuigwithika na niĩ nĩngwenda atĩrĩ baruthi muona acio othe tũkũrengera ciringi 5,000 nĩ tũkũbatara atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa ũguo wa gũtũhora sacrifice rĩ metĩkĩre 5,000 rĩ matikarĩe no macihũthĩre cirĩ cia kũmathaithania na kũrũgama na kĩgongona no twethe mũthenya ona wa gũthiĩ kũmanutĩra nona mburoti icio ciao icio mako marutire kĩrĩa sacrifice ya 5,000 ũguo ona no twere pastor thiĩ ũmanutĩre mburoti irĩkũ mburoti icio okay yes okay good nuri tuma haturathie Miami Miami yo turari horo wayo haria matu handu eta Kisauni na kuma haria ramire kuingira Kisauni ni between 6.5 kilometers to 7 kilometers yes tugera afre ni 7 kilometers to ni corrugation no ni fara njega ni all weather roads kuma haria ramire kuingira ho haria turakinya shopping center to Kisauni waingira shopping center muguda itu ndimera we shopping center niki tondu haka netio ni kanitha a shopping center sure tondu twi thutha wa kanitha ule to redeemed gospel riu twi hau thutha kundu kuo ngiuka ni kuture mabarabara wega na ni kurekirwo rugiri na gate nigetha riu we waingira kuwe maundu maku makomesa gutiri kindu muri gianaga nakio shopping center no ri ina dispensary hau regirira mugunda right opposite ina shukuru high school hau na ti shukuru imwe actually area no ina shukuru nyingi tondu ngirora haria turaigirira kuma ramini hena sign board cia shukuru kadhaa actually high school secondary school ho last year atonde cia Naikomi University wow yes haya ngirora haria turaigirira kuma ramini hena borithi hena shopping center ya Kaewa na hena indo nyingi muno hena shukuru ingi bado irio hau kona uririkana shukuru ya tuonaga before tuete borithi na riu shopping center ningi wingirira hau koguo goko ni kundu nginya ngioka wake na wikare na nikio raigua turaheanire mugunda wa children's home koguo ni kundu gukuraikaro na njira ngui kwina maai ma tapu na kwina thitima na no wakiona tariu hindi yo twakire Friday kire gitumi kia governor ke abehema ni kuga ni kundu kwina andu tondu maita maigi turi campaign andu moka mahetukite ukena handu aramba hema na akariria kirindiri ni kuga kundu kwina andu koguo tutirendia goro turendia 250 cash installment 280 deposit 50 icio ingi uri hana mieri 3 phase 1 ni guthire rathira yatigaria ki broti 20 broti 20 phase 1 ithire haya phase 1 wino ri igithiraga ri ndecirĩgwo na andũ acio igana mekũrũga nginya phase 2 taiko cia tigara acio moko marugĩte nginya phase 2 yes koguo rĩ phase 1 rĩ hopefully by next week uko ithiru na no kiguo muthenya ukwarĩrizwo offer ya andũ igana rĩmwe kuma thaa ici nginya Friday mũndũ wothe ũkũbukĩra ha gatagatĩ-inĩ nĩ ekũhererio ciringi 5,000 between today and coming Friday koguo eko ni uko wega segment ini gaka we uko kiri hakora ri hakash ni 245 eko ni installment ni 275 orosho koro ni mothiru ni na faru hena idea ngidiroka nayo handu hakweheria andu a ciringi 5,000 ni nguga atiriri tondu twina record DJ gari ari othe meko buku broti ona tukuma na ona 250 kuma umuthi nginya hindi wege tugithie ri umwe wao ri akahota broti ukona atia umwe wao akahota broti makonya andu eri mowe na broti makonya andu 10 no me hana ithi muno kugia broti by the way hana ithi muno katuko Pastor Ngaruiya hana ithi muno kugira broti between now and Friday mundu uko oire broti yake ha oguo ri reke akegira mundu mwe kagia broti na tukiuma guku tugithie ku oguo ri tugathie twina licio na twina rafoyo nitugakora tukumenya andu igana magakorwo makihotana nyamu iriku no he mundu muka ukagera na nitugubatara nginya kuhe priority andu a megaf ni mecokagia muno no menye wa mbere broti ici cia raithio no mahote ku afford
maita maingi cia goro ni maria magone kwa afford depending na kamushara karia monaga kuguo watara ginya andu a gaf tumekirire muno ni macokete gwicokia magoti maririkana gutiri mundu wahota buroti wa gaf maada kwiro ginya iria cia hota ni cia diapo ni gutiri okay wabe tutuge ka rigging kira kumera ri mundu agerie munyaka no tugatiriri handu hakurenga 5,000 ri reke tuge kuma muthe ginya Friday ri mundu wothe ukora gurite buroti ri neka igira kihita ni kiado cio magukoma magurite hindi yo ehotanire buroti ngima huwa wow gwicio ni njega we okay kuondeke hita naine wona wagura kuma umuthi we ni waigira kihita ni kiriku niguo mungigako murendu atano oma umwanyu kagera buroti koguo ino ya ithano tweherio ino yo tweherie yes tuikare na ino ya gatagati ga thaa ici Friday umwe wao ni akahota yes umwe wao koguo ngigura buroti twendie wiki ri chances ni kuga atiriri cire iguru muno no tikuga ti guaranteed no cire iguru ira huti hega yeni koguo ri Miami deposit 50,000 right yes koguo ni kuga Miami Gardens kuma umuthi ugo tugathoga ni 250 o kawaida no mundu thokora kuma umuthi guthi ugo ginya Friday he mundu ukahota na broti na wona tuma guku turathie imwe kwa imwe ginya ni tutumone ginya mababara mara meku ugu ure guthondeketwo ri ugu it's now better ni kwega makiria riu yes mutugateri ni tuguthie nawe ndikomekio muthini ndo akesha ndi na mifango ya children home on Sunday ndaigwa wagweta Sunday ati children so azoga gari thatu nicio ciroka ni gari thatu nio magoka wina cio tuthome nao tucoke turie ku wina cio no na imwe hauja ebo rajoria atere te pasi okoro ukawasi ari iroko ndo ala bodu nagiwa ndo ikita accident okay ngoma no nginya igerie kurehe fujo na icio tikindu kingetutisha the no na ngeka ati he was deleted many years back ngari imwe ya kureja na icio ri iyo nini karugamirira wow ugone saa nditi tugu haya ngari imwe ni karugamirira ithiri kama rehe macokie kama rehe rucini ne macokie ni magire hwaini hatie na thina iyo ni karugamirire we mwe wow to God be the glory ini au ni hega good so ngiye kurathime muno riu ri twakima mutoko cio thio thorikithie brother to tumwega ni ora makiginya mundu no ni ndimakaga no ngiona kindu kia makia ri riu na kege makia baruthire ke ngwiri no na kone ka vits ikiuga atiri undu nika kuguthoreko na ngiciga no riu ndara ni accident ri haya uri ari Shani William ri aruga ni amukirie taito yake ni ramukinye kurika madam ugite twi live wow niki mamu wao aroneka hari ogwe wa mo igireta kwa ngau tukiya ona iria itasha ni William no mamu oda mu mamu oda mu nyame mukire that is good yes oiga Faruthi I got my title deed ya Pwani thank so much na tafadhali mundu wothe uramenya title deed yake either ya Boston kana ya Pwani ethini wa kambuni ya Maryland na nduri thire tafadhali anaria na office tumenye tugutumira ni tukura the charges tugutumira yuke kururi hati Faruthi kara title deed yaku kaba utume either mundu anyu amioe kana tugutumire ona kwa bururi uri thiini wa thi tugutumira ndi guka no gwatukira charges nigetha yuke ikara mukwire maku ni wega muno gurita muguro wacoka kunyitira title ona wewe hari uri ukaigua ni mahekiru winyitire yes haya tutie twa mahe namba cia thimo no kinyere Mr. Maina kwatukira 0720 203 721 0720 203 721 kana yakwa 0798 008 uka inbox kwa bereria thaici wikirio mafu wa mbere yako ni kwenda kwa we phase 1 tundu twarikia phase 1 turaba kuta title deeds aya koguo ri phase 1 yatigara broti 20 kotangenda ukorwo we phase 1 kana ona phase 2 but ino irathirikira ri kotangenda urutaniri utaito we hamwe na Miami Gardens ikihiria andu a diaspora koguo ni ra expect itura ruga kori thaka ya expect ira children's home ira gako ikirorerwa na no akiwe na mugunda munene ni ikangima koguo ni kuga kwa kona maundu maingi muno makito raheagwo plan ni Pastor Ngaruiya ndaigua mama wako kuna maingi kwa kona itura riega sure nikuguo na thegio mundu gwitwo SK Gicamaroiga hapa lazima ni kuya kwa hiyo oiga no nginya ko kihitahitano ine giki kia between now and Friday oiga no nginya ko kihitahitano kiu ndamukira plot ya kwa by faith hata kama sina uwezo for now my destiny is great Miriam Muthoni thegio ngai ni agukuhe na oroshe no bogani thaa mugwanja na 15 mathaa ma Kenya
ndeci tugutirihira tabarira itu hau twambe tuthie kuria Miami Gardens abiria ku book broti tha ici ukorwo wi umwe wa andu a phase 1 na aria megukorwo magicugurikirwo immediately kuma hau tuingira phase 2 na ukiririkana wi thiini wa offer between now and Friday. Yes, one plot for free. Yes, kwa mundu umwe kuhota na plot ya free kuma muthi nginya Friday gatagati ka reme gukoma gurite between today and Friday. Koguo ni kio giaku na niguo deposit no 50,000 ni kio giaku gia kuigithia na thengio kwi murata wakwa muno ndienda kumwanira muno to ni njui ni akunjigwa no akure gwitu Kinyona ni mwale maragurire plot igiri ku na arangenirie muno ranjirire ndonete mundu uria wikira chuma niwe wametite South Africa na wamakaribicite riu andu aitu mathire na makigwatira ma aji niwe wametite mathi makaine kule South Africa riu koguo ni kuga ni mundu ukiiganire ku tondu ngigita no uguo na wakure gwitu Kinyona Farothi tiga Kinyona ari na Nairobi ni kugurwa athie ni ende athie Dubai ende athie no kuri thiete tiko athie kuri thiete sofa ungejuria kiwe kiuma ko githira ugakamaka muno no ndake nyabiria na kioro uguo. Anyway, so thank you so much. Good. Na ona kai Mombatha ndirahetukire ria toimire mariri tukigerea Mombatha nigetha tuthie kiria atu Mombatha ri Mombatha ndaingirie tukigira gakari ga Boston ga Boston no ni rutete wira brother. God bless you so much. Ni rutete wira na bado na bado githie Sundays sana kirete otia holiday sad by the way ni ari abeda twalio hamwe na ukuginya ni feri na twalio hamwe na ukuginya ni nda ukuginya na feri agwito ginya ni feri agwito ginya ni feri na by the way uramenya tuhana twako Israel October 5 wow by the way ngira kome twara ubere tuhana twako Israel na ni turathie riri mutugatire jindu watigwo tugire gutagwa atia ni Tanganyika Island Zanzibar. Zanzibar. Wow, to God be the very glory. Soon. I think before elections. Munarega guthie Israel mweri 20 niki. Riu niho bathiria kwa ngiga. Uyu ni organizing secretary. Kucokia. Kukire gwikite kou ri. By the way twina shabiki witu wikara Israel mwari wa ithe witu nindakinye ngeithi ciaku mwari wa ithe witu we wikara Israel ntoragia nake oh wow God bless you so much ajira gati akoragwo US no Israel ne kuinuka gicagi twejirire diriri MCA ri no ikara US no athie Israel ngumuwe guku naku guku anda gutaraga guku ne gicagi Israel ne ikarite miaka almost karibu 20. My goodness. Ejina David leo gawathi Dubai yuka mwetha. Oh, okay. So they'll Dubai hopefully before end of July. Wow. Yes. Leo Miami Gardens mudo ukiendari akiingira inbox. Yes. 0720 203 721 kana 0788 008 008 tugutumira map andu acio mauko magurite between mothe na Friday o mundu umwe tunyake hotanira broti ya Miami Gardens ya thogora wa 250,000 for free just for free toko ne kahita ka mundu gakite riu kenyara menya no yuthio no kenyara menya no no menya no ithuthurio guo ne atiriri he andu ndirekite kawega ndirekegerie bahati muno uriku mwena uyu mundu ethuthurie. Yes. All right, pastor. Keturikiria hau. Marathimo muno makiria. Siu kuria Miami. Tugigikuania maundu mengi Miami. Ndugi batiyo horo wa Miami. Ndugi batire marata uko Miami niki. Ngari korwo bata uko Miami niki. Ono nduraginya tiri nona munye twathi open day. Ukigora makiwa tiri no kai kone amenyete agure plot nyingi kundu guku ri. Tondu uri wari mwene mugunda uyu ri ni arutire kanitha yo ya redeemed. Na akemesta maina augura araruta children's home. Yes. Kuna kundu wakira thimo. Eno he mutumira uragurire plot nya atuma andu amathire kumuonera. Marathire maramwira we tongerera na arongerera plot by the way. Wow. Yes. Eka tuge tiriri ithu ni kumwira tumwira mitambo-ini no mwako ni tumuonagia bicho uguo no ugikinya ground ri wona twarari horo wa kiri ona ye no ukene. Yes. Haya tukirekereria mukiririkana kunjikiria kura kuikia kura ni raithi star 483 star tete no ikirathira mweri mugwanja na umuthi ni mweri 3 koguo yes
Ngire tu na wikinya gwikinya. Yes. Haru je unu weka nyingire mpesa ini. Uthi haha kura thimu. Ate hakura thimu. Oyenye staff nigo ndajikiria kura. Ndaikitia. Ndaikitia baruthi. Nani kiwa thuika mpesa. Rere ndariganirwo. Ore mara korora magwa geretha. Ndariganirwo. Taruri. Thi haria mundu hora hinye na bel. Star 483 star. Aya, ori tura hinya nawe rori. Haya, uga star 483 star. 483 star. Oh, ti hash star. Star 483 star ndahiyo 733 hash. Dina bena kwa 733 star 483 star 733 hash 733 hash kogo sofa ni star 483 star 733 hash undarikia. Haya warikia gwika uguo ri ndugugithio renda wikia kura cigana ukwire vote uje wika ate riu hinya hare hakura hana thimu ndira hura riu okay jetana yare heriri vote kana yare enter nominee code. Haya nominee code cinitwo ni vote te ni roka ikira 702 riu jikire okay jikire 702 301 aya mutuka tuli na tuthite na wega biu ona tigora tutwara kahora ni atigirwo na thutha wewe wara twara kahora na no amenya short code ici ni ire 702 301 hinye said yakwira atia voting for Farothi wa Thayo in Murori Gospel Awards 2022 Digital Personality of the Year category. Yes. At shillings 10 per vote. Yes. Enter number of votes. Uha hari nitugerera kuthira ngiri imwe. Ujikire ki? Riu ri ni igana igana ni kura 10. Ngiri imwe ni kura igana. Kogo jikire enter your category enter number of votes. Kogo jikire igana. Atiga jikire 100 votes. Dekere igana rimwe hinye said niguo. Payment via M-Pesa. Pay with this number. Yes, pay with this number. Yes. Data ko confirm atiriri. Atire shura atura haya. A payment request of 1000 has been sent to your phone. Please enter your PIN. PIN ya akaje PIN number yako. Yes. PIN number yako wali ni 13 for ndeke na ndatuma. Yes. Neri matu makige ziru pina ba yako. Kogo ni urahota kutuma alarm sum of votes. Ndwekire number of votes yako wenda kujikiria kura. Wewe ndenda nyone riri, ndenda nyone message ira gucokerio. Ketara shoki. You got riri. Confirmed 1000 sent to a Tuzopol system for account. Wow. Uriciathie riu kura ni ciathie haru tugithanio ndumwe ona ni gucokerio ni Mirori Award kwire thank you for voting for Farothi wa Thayo na macokia ino thank you for voting iyo ira gucokeria thank you for voting for Farothi wa Thayo in the Mirori Gospel Awards 2022 Digital Personality of the Year category 100 votes keep voting. Riu ni umenye riu ni votete kura magana mer by the way. Yes. Ona ndio gwa votete yo. Yes, riu ni kura magana mer riu. Okay. Koguo ri nona kirio karia. No twaikara ri gitwarie. Wow, haya na ndamenyithio atiriri if you vote more than 5 votes you will get a credit. First 3 na mundu avotire aikie message yo ya voting kuri namba ya 0718 443333 namba yo ni ito no rahena credit ogo na mabazi da akire takatiri tacokera na mbere ratumiro nyambe ndumiro credit yo Wewe likita hitano ine kiu agwa thiate jugura maruga kwanyitana rimwe kwanyitana ringi so wavoti we mwirori wavoti makeria maita matano ni ukaheo credit koguo wavoti fatano ikie message okore 0718 443333 oroshi wako rimwe votira maita maingĩ otore kohotekeka tondu na hindi celebrate hiyo ici hiyo nyingi muno no tungihakuiyo githurano-ini giki tungihakuiyo none mundu athire matari aragiyo ana na mundu korwo wanja koya ni arahitukirio
Tama kama soka mai mwagoi, masoka mai mwagoi ya ma. Mwagoi. Atama mu yetu kwina corona gutiringirwo. Mwagoi ya. Ndio ekirire mabao kumari. Wari kara kuma January. Billboard zio. Tugethie kiria vision. Kiricho mobaga kuruguothe. Asoka ririkane heire athire mundu wa IBC ri Chebukati kora twikatia ndikari kuhitha rehithite Mwagoi gakwaniririo Chebukati ni orite Rumwe mazamania na batira zabati no ni tairuga korenda kumuthura tuhe tucau kora witu munanga anyway aya so koguo mujikirie kura na mtabarikiwa gwĩciria nga ndigathoma gũkũ Farothi, can we send money for votes? You look for voters. It's okay. Ni matumiro ruko aja ujikirie nyabe cihure ciothe hamwe. Sauti wewe. Aiga hiambia ndumire andu mavoti. Na nie ndi mundu. We na eno we wa gutuma mbia. We wa gutuma mbia ndumire andu mavoti. Video zile ndacokia tuma. Namba yako amwe nayo 0798008008 0798008008 I thought this anointing of mine yani giving yake is on another level. Nakwira ma. Nushiro gogwa. Tagwa matha wa ngui. Matha Tokora tawara accident ni cingihire muno. Kwina accident. Na tarwe na yake kanaro ko tha ici. Yoraga andu atano na yake yake kahare ndarugo. Ithu na mutumia wa Kajiado Maimusi ndarakwirira accident ine yonire ngari ya mheshimiwa wa Naikuru governor iro maratathi wa Mombasa anengero maratathi wa ndarakinya muci no rahurukirio the following day mheshimiwa mwa ndikani IMC kana MP I think kwena ndo fatara ndo pastor Ngaruiya we mwenyewe Ndio ndo cio no ndo ngari ndi ranjikire uru tuhoere andu muno kwina kiroho kia accident na ndukariganirwo atiriri hingo ciothe hindi ya githurano ti othe tuko turi hokeku othe mararugama kuo kuri andu mabataraga sacrifices cia hinya nigetha mona iturwa allow me say this koguo ri uitangiki wa thakame ri no wonekangaga muno andu makigeria gwetha nginya iturwa nigetha mambararie sacrifice mwena uri ungi nigetha mahote kuona power na nikio twiraga ona andu marathi gwikira andu ya campaign be very careful ona we uramukira kanyamu kau uraheo ni muteti be very careful no gakuoe. That's true. No gakuoe no miakira andu mathakaga njira andu be very sensitive na kiroroe through accident hiyo gioka gwika accident hiyo okay ditida ngira andu ni uyu warehe mathina macio mothe ndona andu magitwira pastor twambie wacha ndona andu makinyandika na igwe ici ana heo ungi wanjira wasuhura acha kunigiria bana ndo merede sura ndo hetania nake mwahetaniri niki ningi rasuhura dia maguru muke murinyu mutuikarie thi tumutari we mweri ndo tigeta bari ero tondu ya beirie tha ithano riu ni tha mugwanja na riu na kana ijuka gutuma mutu tamaka no ni tungeruta kuraku by the way tungeruta andu ta Phyllis wa cindari ugate ya faru uria ugatiriri atiageria gutuma ato even after ri faruthi have tried to vote but my number is roaming Phyllis ni mahuthiri uhoro ware mo ni guvote ri tumakanyamu ndumiri andu mavoti. That would be much easier. Yes. Na ndio hado ndena njira na wewe rauga ati Farothi ekire bisa pastor Ngaruiya mona haria mangithondekithia ni njaga ni kwagira acha ni kwagira no ndigiagira na kanwa no nginya ri thondekwo ngari yo Farothi ithiro ni tijega ngari yo tijega na bija ke kiro haro no kumaka maka muri na pastor Ngaruiya aumire uguo wewe muhoi ngai we umire uguo wewe kila kijira atiriri wewe ni hata kama uko na gari ya wanasiasa wewe umeokoka. Yes ni tamya kia turauga Farothi nyaramya kia turauga na ngai no mwehokeku. Anyway, so thank you so much ogena mahinda mega tucemanie kuria Matu Miami Gardens. Asanteni sana. Oh, hallelujah.